Tafarĩra ĩno ndiagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18. Ndakugeithia murori wakwa achaka kunyitwa gani thini wa tafaraitu ya muthenya umuthi nime yako wakwa ni thina mbakoro kigacira thini wa maundu mara mothe ukoretwo gikana kundu kure guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ninjetagwo Ngũgũ Karanja MC Mũmbũi wa Mbaria Marigũ Kinyamũkĩre imwe kwa imwe kumagia studio cia Kameme TV wira huku tukoragwo tu imwe kwa imwe na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri thina mbena gutuonia na njira ya gutwirorera ona ingi gutuheaga mweke wa uka gwaku oro hwaini tugaikara thi tugakorwo tukiraniria cokagia ngatho cia mwanya muno o ringi ninjetagwo Ngũgũ Karanja MC Mũmbũi wa Mbaria Marigũ na ngũraga twambire tabara ya kwibanga ni wega ukorwo ukihura andu rikana tatu thimu nigetha umene toko tukiambiriria o ringi twambire tabara ya kwibanga ni wega ukahura andu rikana tatu thimu nigetha ukorwo kimera hihi ni toko tukiambiriria tabara itu ya muthenya umuthi nigetha makorwo makinyitane hamwe na ithui na gaka kahurio ni karagiria memerekie tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo ucio kugu ucio ni undu wa mbere number 2 tugakena muno ni tondu wa gukorwo ati ukanyitana ko wina muthuri eko wina mutumia metikere kunyitana hamwe na ithui thini wa tabara ya kwibanga na matwarana hamwe na ithui nigetha gutigira maundu mothe ni matuika maokoro makigacira no wega ngurike ni ugithina mbena kwira tabara ya kwibanga ndukwira tabara ya kwibanga coki ume ha moko matheri ukwirorera haha uguo no korwo tugiguikia mbere ukwirorera tucoke tuguikie mbere na urabatara wikorwo muthuri ni tukunengere mbeca urabatara oguthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa Paybill wathi gwa Paybill wandike star 420 star 420 hash ucoke thure kuma box 1 ginya box 6 ucoke tume kumagia ciringi 70 ginya ciringi 1000 ware kiugo wikire okay we hau ni rugwa ni cokete thike muhuko na ni ukwenda ona ithu tugikie mbere nigetha hoini waku korwo imuthaka na tukorwo wina mbeca urabatara kuinya star 420 hash ucoke thure kuma box 1 ginya box 6 ucoke tume kumagia ciringi 70 ginya ciringi 1000 ware kiugo wika uguo noguo tuguthina mbere tukunengera mbeca nigetha maundu maku mothe makorwo memeko ringi once again ni ngwenda kumenyithia turabatara kuinya star 420 hash ucoke thure kuma box 1 ginya box 6 wathura kuma box 1 ginya box 6 ucoke utume kumagia ciringi 70 ginya ciringi 1000 ware kiugo wika ucoke wikire okay na atari rutanganja maundu mothe ni mekorwo memega nitukoyaga mweke wa guthina mbere korwo gitwario githini wa Kameme TV Kenya thini wa fan page ni ukorwo gitwamukira Kameme TV Kenya Facebook Twitter Instagram na kundu kuria kungi guothe ni Kameme TV no twandikire ndumirigu iko tukira 21182 na nitugucokia ngatho cia manyamu ni tondu wa wendo waku ageni yakwa ni marikite kuingira thini wa studio citu na tukwenda gukena muno ni tondu wako tukigoma na karibuni sana asante na mukarage kunjitaga hau ni kanyamo kau karagiga arimo wego kuru nda ndira menya kare wagerera yes so karibuni sana asante ni digitikitie muthenya wa Sunday is a very very busy day it is true ona gwitikira kuoneka nigetha tukitwariria andu ni undu muthaka muno ni manima yothe o mundu ari ona kiundu giake we yake no ni ndiona ni tuhana ana wega bora tugacokia ngatho karibuni sana asante tukwambire nawe Pastor Sue yes utugeithie wow na nitukukena muno ndenda kugeithia muthikiriria witu wa Kameme TV kwibanga program thank you very much ni undu wa kunyitanira hamwe na ithui twanjendiririe tabarira eno twina Queen Mary na ni njui tabarira eno ni kwagira muno twina kiongozi witu witagwo Ngũgĩ wa Karanja ndenda kugeithia muthikiriria witu ndimwire mweri uyu ni mweri mwega in the month of October it is the month of kings and queens okay yandu aingi athamaki maciaragwo mweri uyu na koguo I want to wish all the people who are born in the month of October happy birthday kings and queens ni ndaciarirwo June itakiwa November wewe wa November aya so to celebrate next month wonderful thank you very much ni opportunity ra mutuheaga nigetha tukeha Kameme we don't take this chance for granted and waingi muno ni maqualified guikara ite ici twikarite so it is a privilege kuheo ni inyue kamweke nigetha tuke twaranirie na ndiramenya ati ni tukugia na kahinda kega na ugiora tukumwariria na Ngai amuteithie na tuteithio na ithuĩ gwika ndikehe kiugo muno ni aranjirire na nikirahota muno aranjirire atiriri ati ugi uria urutanagwo ni murutanire utirutaga wira ni tondu ni waririe kana ukera andu urutaga wira tondu we uraria nureka ndi wanyitai na nikio wonaga andu aingi mataranaga misi yawe tithiaga wega tondu we ni kuuga ugaga thank you ni kwaria wiraga andu ekai magathi magekana makahona no we tondu ndwikaga
ugakora thina uria waririe no kihe andu kigunire we ni wa gukora na kiugo kiu ni kirangia muno ndeigua ndi thini wakwa ikorogwe handa onete ukiura asa nikatura discussaga we are just discussing akanjira atiri kwa nini most marriage counselors wanakuanga na shida turageragia gwetha tondu ni tuonete andu aingira makorogo thini wa marriage matirikagia wega so riturethaga kiugo tonu wega kwirora tukarora tukona atiri is it because ni ndwi kingikorwo gigitumi turona ehe ni kurutana no we ndureka no menyo nake mucukani no arenda riri no arenda guconorithia no arenda guconorithia wira ucio ugikorwo raruta na kuko kaundu kau ni ka bata muno no ta muhunjia angehunjiria andu niguo munene aranjiraga uhunjiria andu na we ndureka kiugo kiria urera andu kiugo gitirutaga wira tondu kiaririe na andu mauga hey it was powerful ni twarathimo kiugo kiu onawe kwi muhunjia kiagirwo ni gukurutira wira tondu waga gugika ndukugia na benefit ya kindu kiu no horo ucio ni ndirona hau niho tuhitagia muno turiega muno gutara andu kwira andu no ugakora kegeri-ini turia ikiri tutirahota gwika undu ucio no ndu ucio ni uranjikirire kiundu ya gutuma atiriri hi ni mara maundu mana ndirerutanaga ni ndiregeragia kumeka ona ko ni marito ngajia small nginya nga perfect you are very right yes sir. Thank you very much Asante yes mbe gatiraka ni kangenagia muno ni tondu ingigaga ikarira handa hoete miaka mingi muno amen ndaturaga thaithaga Ngai ni ndoka haria kameme-ini itari na access ya kugoya moko na iguru ngera Ngai ni njui muthenya umwe ni ngaingira kuria na ndahoete Ngai ngera Ngai ukahe oro matho meritu wahe meritu no gatura hari ugu ndarugama haria gate-ini goya moko na iguru ngamenya mwathani tondu njui ndingitikirio kuingira kuria ni njui muthenya umwe ni ngaingira tuo na ngera mwathani ni ona waga kuhe uheo matho maya rita rimwe ti oro muthenya kana rita riri ni ngatura ngugocaga na ndi aritwa rya kitheru are you serious of course today I'm and God honored that of course ndimo na njikarite ugu tugithi na mbina tafara ni njiraga Ngai ni ndatia aritwa rya kitheru wow tondu tondu wa hinya wa Ngai wow mahoya ni marutaga wira thank you karibu sana Queen Mary Asante Queen Mary our queen please atinda uko kiroko nende muthikagiriria riu no kamatha ni answered prayer ni kamatha mandu agi so karibu sana ona ni thank you ona ni nguga ihoya riakwa ni coku amen tondu ndanera Ngai kwibanga mwathani ona ni ukareka thie na ri mathaa maya riu muthi meguthira urio hau ngihoteka cha mwanyongerera wow na riu Ngai ni atuika wa kuhingia mahoya makwa na ni gucokia ngatho muno ni undu wa Kameme fraternity matongoretio ni chamu ni tondu wa kuya ikinya riu na kuona Queen ni ageire guka guku tondu ni njui ni aiguite ngitariria ndeto cia kihiko ni njaragio ndeto cia ndugu andu kwendana na ni ngukena muno ona ngigeithia eroreria kwa haria aria njui manjetereire muno makoretwo makiuga mundu ni etwo kwibanga wow na ngagicokia ngatho muno tondu ndakinya riu na hindi ciothe njitagwo Queen Mary na ni ukunjitikiria nyambe ngeithie andu turatindire na uira mageithie andu ara turatindire na inyue ira kuria Queen Mary couples dinner kuria Spa Mall Verona Hotel ni ngucokia ngatho muno ni tondu wao ni tondu ni marerutirite na njira nene muno indo ciao miri yao maundu maingi maroka turakena ithu tutindite rwimbo ngugi tutitira tukiaraniria te miario miingi ni rwimbo na therapy andu maranyandikirwo message makanjira it was more than a therapy na turagikena muno na njoke ngeithie madam ungi wi kuria Germany Berlin na kene atwiroreire na ni madam twi ndugu muno na ni araiga ngugi kungihotekeka tuthie ku tutware ndumiriri ino ya couples no akene muno na geithie mundu wothe unjindoreire andu othe a family ni moyo ni ndi guku mambirio ni muthuri wakwa ni angenagia orogoco mwathani amen so asante sana na nigukena tukiaririria maundu muthenya wa umuthi ngakena muno ni guka guku na ni ndakena tondu guku ni tukuheana uhoro wa marriage is not a scam thank you asante sana twacokia ngatho cia manya kuma ria ndambirie kumemerekerio ndina miaka 15 wow congratulations miaka yakwa mugwanja ni ya kwirutira itekuriwo ciringi iro naki wow 7 good years without a pay ngiruta wira ndi mutangathi uguo no, but God has been so faithful na ndirire Ngai ndina igongona ndinario mweri 30 November ndina igongona nene muno kundu gwitagwo Muranga kundu gwitagwo Ihura Stadium ti kandu ugu ni stadium Ihura ugo twifange muke kule Ihura Stadium tariki 30th of November it is on a Sunday afternoon andu maima kanitha wow andu othe aria muyi na aria mwiruragira kwibanga na aria munjui
tugatugana kuria Ihura Stadium kwambiria thaa thita nginya hwaini thinacara gakorwo gikungira miaka 15 kuma hindi ndambirie kumemerekia na wira uria ngoretwo ngirutira muingi wa gukorwo tugiakira andu aria matehotete manyumba nginya hau nginyite ni twahotete gwaka nyumba 65 65 houses na ni gwakira mundu nyumba twakuhe indo ciothe uguo na tugacenjia miture ya andu ni tuhete andu makiri na makiri ma andu irio na ciana tugathomithia so it will be a very great day for me. Wow. I have been waiting that day for the last 15 years. Wow. So I have seen God. We shall be there. So nitukwenda kunyitoganiro nawe ugetikira muthenya andu othe aku mweri 30 mweri wa November twakona igongoni nene muno kuria Ihura Stadium na no tuguthi tugibanga na tukumenyithagia na njuguthi na mboko kimemerekiri no kiro maundu mane mangi mothe no tukwenda nawe ugetikira kunyitana hamwe na thino wa tafara ya kuibanga ikorwo hau uguo no gagurikane ati ndukwira tafara ya kuibanga ucoke winuke moko matheri ukwirira tafara ya kuibanga na tucoke tugiikie mbere tondu rafatara wikorwo ndu muthu tu nigetha tugiikie mbere ukarafatara kuhinya *420 hash *420 hash wahinya ucoke chamutwikire tafadhali *420 hash wahinya *420 hash ucoke thura kuma box 1 ginya box 6 wathura kuma box 1 ginya box 6 ucoke tume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 na warikie gutuma kumagia ciringi 70 nginya 1000 ucoke wikire okay we hau na noigwa ni ucokete thiki muko ne kwenda tugikie mbere urafatara kuhinya *420 hash *420 hash ucoke thure kuma box 1 ginya box 6 ucoke wikire ciringi 70 nginya ciringi 1000 na warikie ugo wikire okay *420 hash ucoke thure kuma box 1 ginya box 6 na warikio tuguikie mbere *420 hash ucoke wikire mbere tukenda kunyitogani thini wa tafari itu ya muthenya umuthi na tugacokia ngatho cia manya muno ore igane ndimutsambagia ni aceragirwo tafarira ciothe okage mucerere hingo ciothe wa muico na chama gwito ndandira mitambo ndugacoke gwito tafari yaku Joka tene gaikara haria ndaika thate ndandira mitambo-ini na joka tene gaikara ndaika thate ukira njuge no ngie ni tena tigaithi chamo ne keke kwa mutambo mucerere Joka tene niki na mbuthi ndacoru ona hakuna tugaithia kamera yaku geitharia twambiririe kuhatwo ni katake kenya mego mwega ndi mwega muno jithayo ndi thayo Poleni sana. No mundu makoraga mwithiri na bara. Na nyuma akora igukira yothe. Ni mane Nairobi ndi wa Naivasha. We thayo mweri wa Kameme. Karibu sana. Ni ndi principle imwe ngoragwo ndi nayo ni ndiaragia ndeto cia mundu atariho. Of course. Ndanga menya gukimenya niguo kuga ndakinya nikio kwihari. Ndandikira igwa njaragia riu no akiguaga. Nikio kwihari. Gukimenya niguo gwika. Kwihariirie uguo. Ora kwihariirie. Kumenyaga biũ gukwihotariria guo na matharaita na eko no njuge maundu maku utariho ni mari ingicokera wihokeigwa na matu nigetha guthura riri bara ile ni warerirwo wega ni maitũ muno so karibuni sana riu ri kwina maundu macokete kwiyumiria mundaigwa kwiyumiria gweta kaundu noiga kwina undu urathiri urambere kuratuika ati marriage hubaba mafala ni wiguite we ni wiguite we no igwete riu ri I want us to riu twi haha oguo na ni tobe tumenya ati kiko giki kirareria uhoro wakio ri we ni uretikania marriage hubaba mafala kana wewe fara tondu kiri thiini wakio I think it has both sides ni 50-50 ufara ni kuga ate ufara kuona ni irimu ithe tiguo ni irimu I think he urimu mwega thiini wa kihiko na he urimu moru tariu ni uru muno undu uyu ni wagirwo ni gwika na ndurenda gwika tariu ni uyu ni wagirwo ni gwika mutumia waku akorwe na mukio na ndurenda kumwika ucio ni urimu ukanje kumwira atiriri ni ndi munogu sijisiki na we mundu murume no wona kana vice versa mutumia ucio ni urimu no he urimu mwega ningi mundu uyu ni urona atiriri ni aremirwo biu unamupapasa nginya gokira ucio ni for me ni urimu tondu riu ningi murekanirie ndimure riu kama uamuki sasa utiturare no niire getu atiriri gatua ndaremetwo no anyita we arauga ni mureme no ninga mutu atiriri in my mind gatua ndaremetwo na mpapasa nginya gokira urimu wa marriage uri okoragwo mwega because you must have the positive and the negative side no nginyo you can succeed in marriage. For example, what I understand ufara ni kuga atia he kaundu ingiona munene ni eka na ni korimo no ndigutida gitindirira orimo wake tondu ti hingo ciothe a exhibitaga kiundu kiu ki orimo he undu munene angiona one dina wana ufara
no ndagitinda ki amplify kaundu kau tondu ni ndageka muthenya ucio nioi Susan ndakoragwo hana uguo na koguo ri ni ndienda kumenya atiriri ufara uyu urerwo thiini wa social media ri is it on the negative side or on the positive side? It is on a negative side. If it is on the negative side, I'm against it. Okay, taketu mundu ari ndaiguire mutumia mwiritu mwe TV ni akiuga atiriri sometimes bagi akiuga atiriri mimi nisome nipate degree nipate kazi alafu niende nioshe mwanaume nyumba siwezi that's where they are coming from. No, if they are coming from you that can imagine angle, no. You have all the resources. Can you still remain humble? What is your take? You are supposed to be humble. You're supposed to be humble. By the way, mutumia from the word go. You are supposed to be submissive. No korwo we humble enough. Kiko gitirarora ati guthoma. Kiko gitirarora level iri ori. Kiko gitirabatara kurora maundu mau mothe. Kihiko kirabatara we mwenyewe. You humble yourself before that person, your partner. And the vice versa is true. Tondu nake mundurume kana wina kirathi kihana atia. Kana uthomete nginyaku. Kana ukinyite nginyaha. Ufancy gukorwo wi muthuri waku. Wakinya gwaku degree ciothe. Wakinya gwaku president. Wakinya gwaku OMP waku utige na hau. Ukinye gwaku wi muthuri and you take your responsibility. Na kiu ni kirathukia micii mingi muno. Ni ndi muthomu koguo ndubatie kunjatha nie ndi na kina nie ndi rebo fulani koguo ndubatie gukorwo kinjariria angikorwo we ni ithiro na nduri muciari ni ungiathomete ngithoma muhuhani uguo niguo wi mucii muhuhani ucio muingi niguo wi mucii na nie hakwa kira gitumaga na nyonyende gucokia kau ka kuoana ni ufara wenye ndoa ndio wafara mawe matukaga fara niki ni tondu wa kwinyihia ukohigira mundu waku ukamenya uri endaga na uri atendaga. Good. The moment mukaraniria ukamenya mundu waku kiri endaga na kiri atendaga hindi oni guo fara uthiraga tui hamwe wamenya kiri endaga kiu nikio guikara takio. Yes. Na nikio njiraga andu hindi ciothe nigetha mundu waku akenagio niwe maita maingi. Be communicating about likes and dislikes ciake ti ciaku hindi na mwina mutumia waku ubatie kwaria likes ciake muno. By the way nikiendete muno kiu nikio batie kwaria muno hindi na mwina ake nigetha mundu uyu ni atiri na nima mundu ni anjui wega na nima mundu ni akenagio ni uguo hana kana ni uri mwenaguo kiu endete ako ni njohi akiendaga gukinyua ri miarie ni agoka gutiga enda riu ri no ndenda tuikuruke down. I think andu mariga marriage hubaba mafala are ni mundu ureyona I'm educated, I have my own money, ndina mbeca ciakwa, ndina indo ciakwa, no ndi hote then ni ndirabatara o kugiago ni mundurume utuku. Mundurume ni arabatara ko ni control ati ndenda guthie out ndiguthie. Mundurume ni afatie guikaraga ni fatie guikara ndirungu rwa mundu rungi na ni ndihotete. Otora maita maingi oya atiriri let's go back because marwa script ya aciaritu aciaritu maturaga mucie na baba itu akamutiga na agathi meri 6 na akamukora mwetereire. So rwambie kuona kajensi gaka kambiria gukau na no merega kuga atiriri ati metigirite surumuhio na kihiko icio nicio ndu igire mana matitigirite rithathi. You know ni horona taturorera njira thina ni riri ni empowerment yekirwo riko ni ria mariko matatu ni ria mahiga matatu na empowerment ria ikitwo thiini wa girl child thutha uyu ri ni economical na academic no emotional nikio kira to my rapt toneka tamire tuge ndingithambia nyumba ri ndigwiciria nie ta mutumia kana any other woman gikeno kia mutumia nginya in the innocence ya kwambania kwendana wenda gwikira mundurume ucio maundu niko mwire twaraga kwao agathi kuhura nguo na kainuka no ero ni mamu ahura cia nyina ni aremagwo ona ko ndahuraga nguo ringi mena nicha ya mwire tu ucio araigwa kumwikira. I love that. Ni ngainamiria muhiki kana mwire tu uri ogathie na ku esirie ni akwihira ihu we ehire we mwenye hatari mundurume ni na mbeca ni ri athomire ni ngetikira ndoa hubamba mafala kana thie tu aciare na ndakenda input ya mundurume uyu ona hanini tiageria remwo ate igwe ne imwo akorwo ndekwenda mwire ni ngatho ni mbegu thie na thayu ndukana he onake mundu ucio tukamuinamiria muno mekua nini kuringana na kuria maumite but the truth is turabatara rume tugacoka tugetwo tutira mabatara
turenda kuria keki na tuikare nayo turenda gukorwo na mundurume ureka maundu maria mabatiĩ gũkorwo nĩ mundurume no we ndũrenda gwĩka maundu maria ũrabatara gwĩka ta mũtumia nĩkĩ tondũ twakanirio mbere nene arĩa matũrerire aciari aitũ ithuĩ as the parents ithuĩ ciana aciari a Gen Z you know we have a Gen Z in the house ande na Gen Z ciakwa ciothe nĩ Gen Z Ona ciakwa ciothe. koguo tũramera atĩa ndũgambe ndũkanahinyĩrio nĩ mũndũrũme nĩkĩ tũrera airĩtu aitũ nĩ information ĩrĩkũ tũramahe tũramonia atĩrĩrĩ kũhinyĩrĩrio nĩ mũndũrũme nĩ kũruga nĩ kũũrio wĩkũ ũkauga harĩa ũrĩ na werwo ũinũke ũkainũka ũkaigua nĩ gũcontrolwo ti gũprotectwo handũ tũmere atĩrĩrĩ mũndũrũme wĩrake nĩ gũprotect mũtumia akũria wĩ hana nĩ ũtukũ rĩ ndarakũria nĩgetha agũcontrol nĩgetha amenye wĩ safe idea ũrĩ na irĩtu thutha ũyũ kĩo kĩratũma mũirĩtu akauma nyũmba agathiĩ ataugĩte kũrĩa athiĩ ũtukũ akahũra thimũ akiugaga babe kuja unichukue nĩkĩ ũhũrĩire babe na ndũkũmwĩrĩte ũkiuma ndũgĩtĩkĩre care good koguo twĩna problem ya rĩrĩ imbalance na accountability yes tũtirenda gũtuĩka accountable no tũrenda mũndũ ũyũ atuĩke responsible ndũrenda gũtuĩka accountable no ndũrenda atuĩke responsible koguo kwĩna imbalance na imbalance ĩyo nĩ ĩrarehe nginya toxicity tondũ ũrakora atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio agamba rĩ mũndũrũme ndarĩ na ũhoro to kwĩna mũirĩtu ũngĩ wĩ handũ ũtarĩ that much empowered aroria mũndũrũme ũngĩ mũtuĩkĩra ahiũka ũguo athiĩ kũrĩa angĩtuĩkĩrwo na angĩtuĩkanĩra rĩ ũyũ akahũta nĩ kĩrĩa aronaga na ndaroĩ nĩkĩo arona ũguo he kĩndũ ũkoragwo nakĩo until you lose it ndũngĩmenya tũrabatara twarie na airĩtu aitũ as early as possible tũmere gũthoma kũgĩa mbeca icio ticio mũndũrũme nĩ ũrabatara kũmenya hena ithenya rĩa mũndũrũme rĩtangĩingĩrwo nĩ mbia na rĩtingĩingĩrwo nĩ gĩthomo twakinyia gĩthomo hau mũirĩtu ũcio nĩekũria atĩrĩrĩ how do I become a woman ũmũthĩ nyuma gĩthomo kũndũ na gũkũ ũguo Juja kwaragĩria atumia gwĩtagwo Sanctuary of Grace ndamera atĩ mũma atumia anini marika mĩaka 30 ndamera atĩrĩrĩ nginya ũkeihũra thĩiniĩ no menye value ya femininity yaku ũhote kũigua wĩna cama wa kũigua wĩ mũtumia no menye ndũsubmitaga nĩ kũhũtha ũsubmitaga in power ti in weakness ũkoragwo wĩ mũihũru no ndĩhote no njĩke mothe no nĩ ndĩragũbatara nĩkĩo ndenyihia mahĩtia nĩ atĩ twĩragwo twĩnyihie nĩ kwaga gĩkĩ mũtumia eragwo atĩrĩrĩ gwake nĩ ũrahũrwo ĩ ira rakũhe irio ĩ ikara kuo koguo waikara kuo nĩ irio rĩrĩa ũkagĩa irio no kugaikara no kumoka ndona ndarihaga bithi ya ciana ĩrĩa ũkahota kwĩrĩhĩra nĩ ũgakũra koguo we are giving the wrong information kũrĩa airĩtu aitũ nĩkĩo marauga ndoa hubamba mafara na ndigwĩciria nĩ mũndũ marugĩte ũguo nĩ mũtumia ũrĩgĩte ũguo koguo women are emotionally imbalanced then we need to ask ourselves tũyũrie atĩrĩrĩ he handũ hangĩkinya mũndũrũme survive atarĩ na mũtumia kana ona mutumia hihi a survive atarĩ na mũndũrũme tucoke twĩũrie atĩrĩrĩ hihi no kũrĩ ingĩ presence rĩngĩ single mothers ya marehota and ndina thĩna na single mothers because nĩ andũ mabatiĩ kũheo gĩtĩo kĩao marageria gũcocha aya angĩ kwĩna single mother ũngĩenda gũikara oro ũguo atarĩ na mũndũ marasupportana nake matarathiĩ rũgendo hamwe nake I tend to think I love the wisdom in Grace Destiny and also Queen Mary thina ni haha upbringing ini you get the point ciana citũ rĩ ikũrĩte ikĩonaga mamami mao makĩhũrwo makĩmistritwo mũraruta wĩra na mũthee ndakũheaga mbia ndagwĩkaga atĩa you can imagine hena mũtumia njũĩ akorwo kũrĩ atumia itonga ĩno Nairobi nĩwe arutaga wĩra hamwe na mũthuri marutaga wĩra ũyũ ĩno ya hardware mũtumia ũcio nginya thuruarĩ ndakoragwo mũthuri nĩ arĩhaga mũndũ wothe mwanyita akariha mũndũ wothe na nĩ andũ aingĩ no mũtumia ũgũtirĩ kĩndũ arĩhagwo eragwo sina kupatia chakula ki riu tanji ciana ciake rĩ thia very bitter ni makoragwo bitter runa nikio ndirakwira iyo irehagwo ni undu wa upbringing riu ciana mwana wa muiritu akona atiriri mama yetu anateswa na baba yetu hata kama wako pamoja wanafanya kazi na ni mamilionea mami witu ndari iratu ndari thuruari njuire ona ni gutinia ararenga nigetha ahote ku manage ndukana ni wanyita tukuo ri ni aheo ni andu yet muthuri yu ndarona in need ya kuempower mutumia uyu ungi every time muiritu angiuma thiine wa family arona baba wao ndarahe mamu wao gitio kiria kiagirire mwana ucio ni wa mwikira mentality ni kioraigwa magiuka no horo uyu wa ufara nwanyita riu akona atiriri okoro mami ena bia na wira wake ri mandu maya arahitukira ndangiragerera na nikio ni uru muno na reke inde mwire akoro wena nitwiritwo kaundu gaka na nduika nitwego ndu serious kiheo kirio ngihe
ciana ciaku wi muthuri ni kumendera mamu wao na ciiko na ciugo kindu kiria kiheo kiria mutumia angehe muthuri wake ni kuhe muthuri wake gitio gwi ciana ciake na ciiko na ciugo so ugakora atiriri twina assumption nyingi muno ria tureka maundu ria turahita tugene twahitania na munene tukanjia kunegenania mbere ya ciana tugeciria ciana ici twanegenania uhoro ucio ni wathira undu ucio turaga thiini wa meciria mao na mahota gukaumira na kiundu utari wona tariu akiuga ndenda kumwira kaundu maisani anjirire akijira mam unaitangwa pastor dadini pastor sasa tuseme mam mnashindanga hapa mkifight mara muna fight na maneno mara mnajongoana mara yani there is toxicity in the family ni de mwana wanyu de pastor ngweciria atia ngimuria what do you mean mimi nitafikiria hii ndoa katikati ya mume na mke haifanyi kazi wacha nienda nitafute mwanaume mwingine tuone kama tuona mwana huyo thio tukihitania na munenene tukuonaga ni kawaida unaona no he bego twahanda thiini wa mwana huyo wa muiretu na mwana huyo wa mwana ke twamoni atiriri nie ndi mutumia uyu ni mundu murume angikorwo tutirahotana ri then ere nginoyo unaona nukona mwana ni aumira na kiundu nimukanjia mahoya noti mahoya wewe muciari we niwe wahandire mbegu iriku so kiundu giki riu ndanyita riu uria maharia ndanyita tondu it's like I have not been following it ndanyita atiriri ni mwana wounded by the father a girl who has been wounded by the father akiona mami ahure nguo ahure underwear cia baba amurugire asoke aikario ta ta mundu tari fata mundu ni akuwa afana marriage ni ona watia baru ona mamu awe fara how no narrative we like atia ni undu wa upbringing but uria Grace Destiny na Mary Mauga nima my dear daughters tutihikaga ati tondu we are weak no in fact the reason why mutumia akoragwo na authority ya muthuri it is because mutumia has this great power ingiaga go control tunaweza ripua dunia kabisa sasa woman let us speak it from number 2 hekindu ngai yakiriria kwi mutumia ngometa instinct hekindu ngai yakiriria kwi mutumia inwe mutumia ona twi haha uguo tuhana ngoro ndi na kaundu ka mini na tutire twacemanie kana Destiny Grace ego gisense na mwendu ramenya ni tumenyaga nwanyita so ndikogo nie ndi fara ngi haha nio ona menya tindire kumenya tani ukunegania nona nefanga wega nefanga wega yes na ndeko guo tumana nimera gacokia ngatho cia maya muno tondu twarite hamwe na ithuĩ tabara ya kwĩbanga nĩtũkenaga mũno na nĩtwendaga kũigua woni waku tũthiĩ tũthambe na kwaranĩria nĩgetha tũgĩe na ũgĩ ũcio na tũhote gũtwara na njĩra njega no wega tũkũrikĩria tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga ndũkwĩbanga oro ũguo ũkwĩbanga tũcoke tũkũnengere mbeca ũrebanga tũcoke tũkũnengere mbeca na nĩgetha tũkũnengere mbeca tũgĩcokĩra batara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu *420# soke dure kuma box 1 ginya box 6 soke igera ciringi 70 nginya ciringi 1000 warĩkia ũguo wĩkĩra ũkĩri kwĩna mũndũ tũkũhe mbeca tũgĩcokererie o rĩngĩ ũrabatara kũhinya *420# soke dure kuma box 1 ginya box 6 ucoke dure ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke wĩkĩre okay thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nĩtũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Kameme TV. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100 mondo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe
we wanjamithirie irathimo ciaku ugituma nduike muira wa utonga waku. Nĩ thengio nĩ maria unjikagira ona nguhitiirie no uthiaga na mbere na kundathima, na nikio ndoiga ngoro yakwa iguture thererukite igucokagiria ngatho nĩ maria unjikagira. Rugambi ruru rwa ngoro yakwa ruthondeketwo rutuike wira kuri andu aria marakuhurira riria marakuhurira magathikiriria mawiko maria Ngai agwikire. Kwigwatira skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wigwatira skiza tune ngoro yakwa tarugambi thimu-ini yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu *811 *487 People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ni urenda guthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimu-ini yaku riu wina njira ya raithi muno urahihinya *420 hash ugacagura box imwe kuma 1 nginya 6 ikira gatagati ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ucoke wikire M-Pesa pin yaku o ringi hihinya *420 hash ucagure box imwe kuma 1 nginya 6 wikire 100,000 modo ndugathake na kamenyeri muthako uyu timwitikirie kuri andu athi a miaka 18 ni muhitukie ni BCLB license number PL 0001172. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwigwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48 hash wigwatira skiza tune tumaini thimu-ini yaku umuthi *811 *48 hash. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia manyama no tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga o ringi ni tucokagia ngatho itari na githimi tondu wa mweke ucio tuheaga gwitikira tukigwa kuro muthenya wa Sunday hwaini na tuko tukianiria maundu meri kana matu nigetha gutigira ati maundu mothe ni mathi na mbako makigacira no nguririkanagia ni wega na gitio kinene ugithi na mbere na gutwirorera ndugutwirorera oro uguo ugutwirorera tucoke tuguteithia haria tungihota guguteithia na njira imwe tungiguteithia ni gutigira ati Christmas yaku kihari we na kindu wina kio muhuko no rabatara gwikora undu muthu tunira tukunengere mbeca icio rabatara kuhinya *420 hash *420 hash ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wari kiugo wikire ciringi 70 nginyagia ciringi 1,000 *420 hash ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire ciringi 70 na wari kiugo wikire ukina hataru tanganja no tugutwara na njira njega kamune tukureherwo muhotani ujitikire ngoro gitabura andu maigana ona ni gwira gutabura murito gwito mekaniki kure mwena wa Grogo ni mwena wa Murang'a town ngacokia ngatho cia manya muno na gacoka githua koine ndakuona we ukaiga ukamaceria ngithiria ngatha icio ithatu. Thank you ndamageithia Simba ikura mwena wa Gaturinda gucokeria ngatho cia manya muno we hamwe na ithu bumper to bumper joke geithie murutagwo wa pa wikura mwena wa Banana. Asante sana gacokia ngatho cia manya muno munyire wa wae ndakuona mitambo-ini muno. Thank you na njure wa njithatu onawe no ndakuona haha uguo hena mundu ngitagwo Johana Waitsuku mena wa Kinari agie mitambo-ini muno. Asante sana na mundu ngitagwo Majipia wikura mwena wa Eldoret. Asante sana. We are tuned Keno with my wife Mercy geicio tagwo Reverend wa Mbogo na kene atwirera muno tugacokia ngatho cia manya muno tondu aguo no guthi nambe ko ngitambura reo the marathi nambe na gutwirorera na tugacokia ngatho cia manya muno. Jitikire nyambe he mundu mbeca mundu witikire kuya thimu yake hinya *420 hash *420 hash acoka thura kuma box 1 nginya soka tuma kumagia ciringi 70 ciringi 1,000 ari kiugo astoma ciri ekira okay na ndutanganja ni ngwira kumunengera mbeca chamu tunengera muhota tumunengere mbeca ciake we mwega
Hello? Hello. Wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Wĩteithie Morodani. Ĩĩ. Rĩu ndagwĩta nĩ tondũ nĩũkũingĩrĩte kũrĩa gwa *420#. Nĩguo. Wacoka wathi ikinya rĩa kerĩ wathura box ĩrĩkũ? Box 2. Watũma mbeca cigana? 95 bob. Wahotana mbeca cigana? 87,500. Congratulations. Thank you very much na kameme gatũre. Ndĩraigua ndĩngenete mũno. Thank you na maũndũ mothe marokwagĩrĩra na wiki yaku ĩthererwo nĩ wega wa Ngai. Amen, amen, amen. Thank you. Asante sana citagwo Tabitha Muthoni Kariuki nĩ mũhotani witũ wa mbere na ahũthĩrio mũtaratara oro ũcio. Arabatara kũhihinya *420#. Ahihinya *420#. Acoka athura kuma box 1 nginya box 6 we athura box 2 acoka atuma ciringi 95 arĩkiugera ekira okay. Onawe ũrĩ na mũnyakara mũtaratara nĩ ũcio ngwĩraga ũrabatara kũhũthĩra mũtaratara ũcio tu *420# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 ucoke utume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 na warĩkiugo ũgekira okay. Gacokeria ngatho Njeri wa Gathuri wĩ kũrĩa bũrũri wa Dubai. Thank you very much nĩkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ mũno gacokia ngatho cia mwanya mũno. Mary and Ariana from Keno. Oh, okay, maratwĩra mũno asante sana. Thank you. Nĩkũrwo gwĩtwĩra mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Caroline, thank you ndakuona mĩtambo-inĩ mũno asante sana. Na mũndũ wĩtagwo Winnie ndakuona mĩtambo-inĩ mũno gacokia ngatho cia mwanya mũno wĩkũrĩa mwena wa Keno. And finally ngĩthĩria tarania ciĩtagwo Wycliffe kuma mwena wa Mũngũ-inĩ na gacokia ngatho. Geithia ageni acio aku mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mĩtambo-inĩ ũcio wĩtagwo Sivu witũ. Wĩtagwo Kamau wa Mamu nĩ aratwĩrĩra mũno tũgacokia ngatho. Hena mũndũ ũratwĩra ũrenda ũngĩtambũra. Hena kairĩtu gatagwo Nyasier Wambui kuma Bondo. Wambui ahikĩte Bondo. Bondo nĩ kũrĩa kũrarĩ na mathiko last week kwa mheshimiwa witũ mũhurũki Raila Odinga. Ajira kwĩna ngeithi kuma Maranda High School Bondo. Njoke ngeithie Reverend Sam na mũtumia wake Pastor Mercy kuma Sanctuary of Grace kũu nyuma Juja. Nĩ mandũ mana ngeithi. Kairĩtu getagwo Magi karutaga wĩra Kengen. Nĩ kanjĩra nĩ gekũrigĩtwo gũcereirwo kũ no ngũgĩ nĩ amera nĩ njerangagĩrwo nĩ ũgũkĩganwo nĩ waganwo nĩ kũnjambia ndarĩkia tũkia ngeithi. Yes, na niĩ no kũgeithia matop fan makwa mothe na nĩ wega kwamba kũririkana ona kũrĩa njikaraga kũndũ gwĩtagwo Green Valley Estate na kanitha ũrĩa thomaga wĩtagwo PCA Canaan Theta Parish. Andũ acio ndĩmageithie mũno nĩ tondũ nĩ makoretwo marĩ ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na nĩ ngũgeithia mũthuri ũngĩ wĩ harĩa kwa Michael wĩtaga Satellite nĩ ekũndũmĩte na ngeithi na njĩra ndoka ndĩmũgeithie inyuothe. Nĩmwageithĩka? Thank you, nĩtwageithĩka. Asante sana. Twageithĩka biũ. So can we nĩwageithania kana tuthiĩ na mbere? Ndageithanĩtie. Ndĩrenda kũgeithia my sister Nyagũthiĩ mena mũthuri wake Ithe wa Rion. Thank you so much nĩ ndĩramwona mwĩ mĩtambo-inĩ mũthuri wakwa Pastor Mũnene. Thank you very much nĩ ũndũ wa support ĩrĩa ũheaga mwathani akũrathime. Ndĩrenda kũgeithia andũ othe arĩa makanitha gwitũ Overcomers Hope Ministry Kasarani. Nĩndĩrona aingĩ nĩ mategete mũno nĩ maranjĩra thea online na nĩ maratwona mwathani amũrathime andũ othe makasarani arĩ waru akwa na andũ arĩa ndungatagĩra pastaga. Thank you very much nĩ gũtũhe support. Thank you Carol Ben ndakurukia ngũithira mwana waku wĩtagwo Carol Ben. Wĩtagwo Bianca, sorry Bianca. Thank you very much asante sana tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. My thinking always I think kĩrĩa kĩratũma andũ magere gĩtĩo kĩhiko is because most of them matiũĩ meaning ya kĩhiko. Good. Tondũ rĩu korwo kĩhiko andũ mahikanagia magĩciana ona indo ingĩ mũno matagĩte marĩ thĩinĩ wa kĩhiko. But can we create that picture tũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu gĩatũmaga maitũ akirĩrĩrie thĩinĩ wa kĩhiko kĩu no mũthĩ nĩtuonaga gwitũ tũngĩinũka. Then there were challenges but agĩthura kwaga gũthiĩ gũtuĩka gũikana kũu nja akĩũmĩrĩria. You know nĩkĩ kĩu kĩratũma value ya kĩhiko nĩkĩ? Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ ũrĩa niĩ njũĩ kĩhiko kĩhana ndũngĩhika if you don't know how to sacrifice. Yani marriage nĩ rĩrĩ no nginya wĩtĩkĩre mũndũ ũngĩ atonye thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na gũthogothanie. Gũthogothania nĩ rĩrĩ ngomaga thaa ithatũ mũndũ oke anjĩre aca tũrĩkomaga thaa inya. Marriage no nginya ũkorwo accommodative atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũkũhota kwetha kĩrĩa wakabo gatagatĩ kanyu nĩgetha mũmenye harĩa mũgũtonyanĩra. You can never get married if you don't know how to sacrifice. Tondũ
gutire kindu gwi kindu ngai njuge the Adamic nature ura mundu ombirwo gutire mundu selfish ta mundu. It is me myself and I. Marriage irutaga me myself and I. Igatuma urehe mundu thiini wa muturire waku umu accommodate ya thuria akanunga kanyua urio hau na wendu ranunga. You know it's very true ya. Ni mwaga kwira please ndugira gacai na ndukwenda kuruga ugo kira ukaruga gacai. Nwanyita ngamuhurira nguo ngabanga maundu make. Ni witikiria mundu atonye muturire-ini waku nake agwitikiria utonye muturire-ini wake. Kiu nikyo kihiko. If I was to put it in a very layman language, utari na mentality yo ya gwitikiria mundu atonye muturire-ini waku na maundu make na wotonye na maundu maku thiini wake. Mucoke muone niki mukurutana niki muguturia kana ni atia mukuiguithania muguikara. You are not ready for marriage. Good. Does it mean kuwa mundu wiyendete ndagisustain kihiko if you love yourself? No kwi andu ogwo suo roiga ndangihota oi muturene wake wiki. Thank you. No wega nyambe support point ya su ni amiputi wega muno tondu na kuona ni ukuritie ngioiga uguo. No nginya ukigira kihiko wambe ukorwo wirinde guthogothanio. Na ni ne ngoretwo ngiuga ungikorwo ndurire kurakara tiga kuhika. Tiga kuhika angikorwo ndurire guthie kurakara to kihiko-ini ni kuri gukenana ni kuri kurakara. Kugo no nginya ukorwo wirinde atiriri wathi wakorana na mundu ukukurakaria na mundu nginya murakari we ni ararakara nginya ni maundu ni ukurakena ni murakari ni wakukurakaria nawe ni murakari kugo no nginya ukorwo wirinde for that ungikorwo ndurinde kurakara tigana na gutindo githie kihiko-ini na nikio rona mundu athie akunywa hanini kana acogothwo hanini mwahitania hanini akoya mirigo agathie niki tondu ndararinde ndaroi guthie aroi kuria rita walking path aroi kuria ni muci wotugi no tana ndaroi ni egwitwo githemba ku roiga ni mundu wagu ni muthuri ni egukinya thati na kure nataka chai na ninataka chai na ninataka chai riu we ndoi uguo oya atiriri kwa makomaga thinasara sawa sawa na hena andu mamarutagira wira na hena andu mamarutagira wira ni kwandikitwo arutia wira we oi gukoma thinasara no igucafu kugo rira muthuri ukatha thita kwira ukira undugire cai na ni kuruga ti gucafu tondu ndukiuma ready ati ni egukinyua akaigua undu ucio ni uramuhinga kugo angikorwo ndurinde kurakara angikorwo ndurinde guthogothanio tigana na kihiko tondu ni ukuhingica andu aingi ukuhingica andu aingi uhingite aria nyukwa mareririirie kuhika mone no uroima no kuma uroima uhingite ciana cia kurerete and especially as ihinda ri na emu yutu ngukunjaga rucini na ndamwira reke ngwire nie tene ri ndetigirite kihiko for sure na nikio tha ici ndikianagirira ona kono hambe muti iguru hambe nyanirire ku na nikio uigua ngiuga marriage is not a scam ndetigirite niki ngikura ni ndakura andu makirira atumia ni kuhurwo muno ngikura ni ndakora atumia makitigwo ngikura ni ndakora atumia tagatura gaitu we kana atumia merundaga ugu kurundwo ni pressure agakua ku na wathikiriria na we mwana ukaigwa ni muthuri watuma ati akue anga uko uguo niki tondu muthuri ndokite wiki ngima tondu muthuri ndokite mweri mugima ni atiganirwo ni muthuri agakua so ni ndaturite njuga ngai ni ndikenda kuike na mwathani ngikahika ukandathima na muthuri utakaniteza utakandathima na muthuri utakahura until when ndangirire kihiko-ini kiu ngimenya kire giatumaga aciari mambe mahurwo sawa sawa giaba ngimenya niki giatuma muno mami ambe acuthwo niki aba ituri na athuri ateneri oguo ndiu no kugite ri ni athuri mathiaga mawira na ku ndiu niki mathiaga muno oguo wira wa nja na ku koguo guka ni mieri 6 sawa mieri 6 na no kagwa kire thimu titatha ici ati ni turorania uhana atia ni ukinyire wega wira no urathie na mbere wega mundu ucio riri athire nginya riri agacoka niguo mukonana so atumia ingi matioya atiriri ati ni thimu iragiria maranirie hatiari na way of communication oiwe ni atiganirio ungithie atia mieri 6 na ndumenyaga kiria turiaga na athuri ingi ugakora ona athi ndakamenya kiria mundu mutumia ucio na ciana iriaga koguo agicoka aracoka na ni arabatara conjugal rights sawa sawa conjugal rights mieri 6 tuireku uturite wiciritie nditeke ona ndikire na hinya wa conjugal rights nigetha uge kunyina witagwo kunyina uranyina mani atia ukaiguaga mabati ku mahurirwo atumia niki tondu muthuri uyu agiuka oka gwake no kagukora mutumia na mutumia number 1 na emotionally matira connected tondu sex is more emotionally matira connected ona andra matio aine ona matio aine oraigwa tari kuripwo twi hamwe matio aine emotionally ona socially ona matiuranite ona atina connection any na mundu ringi ona akinya mathaa mau ma thaa thita na aroka agacoka agakwira inama
Ukarigwo ndainama atia na nginya ndi mu Meri yo akoretwo mieri 6 ri wanyina noko no amenyeretie riri kwaga gwithambaga utuku na nio kathathita cio Thengio. imagine kuma na nja na mbavu iri o kou one riu kana wanyita riu akarigwa atiriri nguhe giko riu akarega no ndarega tutondera nake no nginya akiona no nake wanyita na no nginya ona no nake tondu muthuri akinya gwake oya koraki na gokete hariirie na gokete ri ndiwe mentally na nikio wonaga ni tha ici nyanagirira ngera atumia wiharirie tene ni tene angikoni uramenya ni ndume winayo nyumba na ni muthuri na no ari gubatara wiharirie from the word ko kana kuma kuru kana gutiuma kuru kana ni mukurakaranetie ringi muthuri waku ni mundu wa kurekia maundu na ihenya muhitanirie arekia immediately na ere utitikaga muri mugima we arekirie na ima nathie wira koguo agicoka aracoka gukora mutumia wake arazo aroka no nita kuore aroka aroka ekete atia erede kuriwe nawe ri nungo kiri ku ndukira karite we ndukira ona tawado akuraihu iga distance ona tha ici ndocine mo hena kaguru ri morning muri akenu oguo ona mwatwara na bafu mwethamba mwera na uria muiguite wega mwagoca uhoro ucio mwanyo sai mukiugocaga muingira ngari imwe hihi wathio kigagwo ni muthuri wira-ini akwa muthia njira imwe na mutienda guthi na ngari cianyu ciothe mukiaragia karugano kariku kau mwatigana ri riri murathi gutigana ri thimo ya wira thacia wira ciagikinya thimo ya wira yahurwo oya ona muri anatiriri bye bye I love you ni bye bye mutiganite aingira ithanduku njimetaga mathanduku tondu mundu me gathanduku gake ka maundu o ndu we gathanduku thini wa mundu kindu gikona gathanduku gake ugo ingira gathanduku ka wira ri a switch off gaka kangihua no to mutumia akoragwo ithanduku rothe rikuite maundu mothe ri athire office ikarete oguo ri akihura desk no araririkana aenda kuhura gathimu amwe babe nasikia ndiraigua ta urio thiini yaga kuoyo asa ni kuoyo tondu ndu gaku athima mutumia no uhoro ri oka naguo muthuri mwathani aumire ona maita maingi oragia mundu uga ni atia kwa jama tete hello sema riu ni ndeto iri kuranjira riu tondu niki ndenginyira wira-ini okay nake kwenda gukwira uria iguire uria nginya tha ici ndari araihoga ndari araihogoka akaigua wa mushat akeuria ni secretary kugo ingira wabici riu acio mekuo ni warona tari wandu ukanjia kurakara auma wabici ri ni tha 10 kwena mubira wa Arsenal ene maniu makaharuka na boys kwena mubira ukahura ria marathi kuguthwo goal akamenyonga ndangioya makahurwo mariki kuhurwo ri idakira karite fiu ukahuraga kwenda kuhurira we na nduma na uru ndikarona ka thread kau mwambirie mukenete rucine aingira office aingira wira serious athi mubira-ini mahurwo arakara arikia mubira mena ne tunyu igire ne cheers marikia athie kuinuka ri aingira ngari aririkana karo cine kauma na sama ahura thimu ndekwa thuri makome innocent taki oga hey babe we arakarite takirima urakarite babe karike kiuru dioe he ukainuka karugano karia gatinda kamurakarĩtie muthuri ndakoi tondu acomoka ithanduku riria kaingira riri riu ni hindi ingira ria mucii mwacoka default settings cia wendo na we woimbite ta kirima ni wauga ma umenye muthuri aria athire 6 months ago athire wira na kuria kungi athire akira atiriri ndikota kuona mutumia koguo ndikumwiciria ndimwaragiria tukaria kana tukaga kori tondi na nginya thimu hari okire aingirira nona hari ikirira area yakwao ni hari kimendekero uguo kimende bwana ngugi wakinya haria rimuru anjia kurogire rira ria kimende haria kiria gikambura nyamba riri ukanjia ku imagine uguo ukite wina nyota wiho nake haria kirite ni wamukireire muracamania ndore mang'ethanĩire thank you andu marathi kundu ngurani waririkana nduri mwehia wihitie kana nduri handu muriganirwo ndagika ona imwe waturaga mwiciragia ni mekurwa no muthi to tene nginya muthi iyo niyo haro ikuo kwaga ku understand mental formula ya mundurume na ya mutumia mutumia akua maundu mothe the whole day nikio tuthia tugiciaga niko ana sude mwere ni mwari kijikitwo ngai arume matingena na tondu magicamokiri ithandu kuria gwikana na me wira-ini ona matarakiririkana na nikio arume mataciaga maundu makwao tondu acomoka mucii wifi ya gwake yatinika yaingira yorata matingiciria
ona matikera na kana nĩ mateire atumia kana matiateire mũkamenya thwa mĩaka 3 nĩguo ma gĩthire nyina hĩ ndakora kuma rĩ thiri ya Sango na manyua o rĩmwe kĩrabu o mũthenya tondũ nĩkĩ mũndũrũme ũmbĩtwe wa rĩrĩ kũingĩra gathandũkũ akaingĩra biũ agacomoka biũ no mũtumia ũkoragwo na indo ciothe haha twana gĩtagwo atĩa kĩrĩa thitima ici rĩ nĩ irĩ series na parallel mũtumia nĩ series wahoria ĩmwe ihoraga ciothe mũndũrũme wahoria ya bafu yake ĩrore oho wahoria ya riko ya sitting room ĩrĩ oho nĩkĩo mũndũrũme akoimaga mbia kĩroko mũkerana wĩ ngoma ndũngĩconoka hoina okaga gwĩka na wĩ harĩa ngui-inĩ nake haha ararigwo ngui ĩno ya mbeca rĩ na sex rĩ kĩrĩ haro ĩtarathira so then can we mũndũ wothe ũraingĩra thĩinĩ wa kĩhiko no nginya agĩkorwo ena nyamũ ya kũmenya mũtumia endaga ona na mũthuri endaga ũkĩingĩra kĩhiko-inĩ be ready to study and understand your partner atĩ ũmenye interest ciorĩa ti ciaku hau nĩho ndiĩ ndaigua ũguo kũndũ atĩ waingĩra kĩhiko ũbange kũmenya interest ciorĩa no kamũciaragia mũno makĩria nĩgetha ũcimenye wega ũgaciaragia icio rights ciake rĩ ciaragie we nake akaria ciaku. Powerful. I came to realize that. I came to realize that. Mũndũ wa kũmenya nĩkĩendaga kiu kiarie mũno rĩrĩa mwĩ nake. Then is marriage a good thing? Definitely. Very good. Very beautiful. Very beautiful. Kwĩna maũndũ maya mothe marakĩrwo haha ũguo rĩ. You know tũrũmenya andũ aingĩ mũno maigana atĩrĩrĩ kwĩna andũ aingĩ maronia andũ rĩrĩ hena empowerment iroka atĩ kuoneka mũndũ ũrĩa single te more happier than the married woman. Reke njokie kĩu tondũ niĩ nĩmanyone ngorete mũno na ũgakora no ũndũ ũcio nĩ ũmakĩtie na nĩkĩo ndĩraigua ta ingiuga mbu ngĩra andũ makindĩrie mĩciĩ why o tũndũ tũu ũraigua Grace akiuga na nĩ waiga wega na nĩ ũrangenia ngeithia nĩ ngatho maitũ tũndũ tũu ũraigua tũnini ũkaigua no twakũnogia nĩ woima gwaku rĩ na nĩ he kĩũria ũririe from the word go mũndũ ũrĩa ũkahota gũikara atekũ need something ya a man from a man awe guoko igũrũ tondũ ũkoraga nĩ woima na nĩma nĩ waigua nĩ waigana na nĩma nĩ marakara ma kũruta gwaku no gathiĩ no kaigua nginya nĩ ũgũikara mĩaka 10 maikaraga mĩaka 10 no gaikara mĩaka 20 no ndakwĩra karega companionship ngũgĩ gũtirĩ mũndũ ũtakamicaga ũgaikara mĩaka 20 na ndũrĩ namo na ndũrenda ũhoro wa mũndũrũme no ndakwĩra no mũiguaga kũrĩra Queen Mary ndĩna gĩbaũ kĩihũru na rĩu niĩ ndirĩ ũndũ ndegete na ndĩna mbeca ũrakora ngari aratwarithia nene nyũmba ĩna nyingĩ ena ma apartment no he kĩndũ araki no mũndũ ũcio arĩ kwa mũthuri ũkamũria atĩrĩ ta karathi ndĩrenda ũnjerethere wega atĩrĩ nĩkĩ kĩwaga nĩ nini unakosa akagũra nĩ ũrakonda nĩ ũndũ wa kũnjĩka ndĩmuone haho you know ona mũndũ ndombĩtwo ikare iki anakonda nĩ ũndũ wa kũnjĩka nĩ oke ndĩmuone ha koguo gũkorwo na mũthuri hakuhĩ nawe na gũkorwo na mũtumia hakuhĩ nawe it is a good thing na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũikara atarĩ na nĩ maikaraga ũgakora nĩ anoga ũkaigua agĩtũhũrĩra rĩu twĩragwo twethanĩre athuri mũno tethera mũndũ ahana atĩa o ũguo ũrĩa hana o ũguo nĩ ndiramaka Queen Mary. Then that means according to understanding ya compare maũndũ marĩa mothe meho nĩ atĩrĩrĩ at my young age tarĩu thaa ici no hote gũkorwo tondũ ndĩna andũ aingĩ mũno maranyenda rĩ no njage bata wa mũtumia wakwa at this point but there will come a time hĩndĩ mũgĩũthi gĩgacenjia nĩma nĩguo menyana you need each other maroiga atĩrĩrĩ Queen Mary niĩ hũrĩtwo ithukĩ ithukĩ hũrĩtwo na nĩ cinogetie niĩ na kaba kĩrĩa ndoĩ kĩarĩ kĩgonyoku nĩguo moigaga kaba kĩrĩa kĩarĩ kĩgonyoku gĩthukĩ kĩgonyoku no rĩu ici ingĩ tondũ ũrathiĩ wĩcirĩtie atĩ no wĩiganie ugakora na arume ni akuchocha ndimendeire kuchocha tondu mundurume wothe no nginya mundurume wothe oi no kugeria ngugina ni njuna ni uyu ugu mundurume ni kugeria kugeragia haha ageragia na ti kugeria tondu ni hakwenda no kugeria man ndageragia tondu no kugeria kugeragia mame yo egira box na waiki no ikira box karega ngwenda kugeria bebe yo ekoragwo ihara ati kugerageria kegeragie mwaka umwe wandu ariku mundurume ni kugeria riu njugaga atiri determining factor niwe mutumia tondu mundurume ni ki ni kugeria na ni ukugeria
Egũka ũyũ akũgerie, ũcio ũgerio nĩ ũngĩ, ũgerio nĩ mũirũ, ũgerio nĩ mwerũ, ũgerio nĩ mũraihu, ũgerio nĩ kĩndũ, ũgerio nĩ othe. Nĩkĩo ũraigua maroiga ithuki. Ahũrĩtwo ithuki kũhũrwo. Twĩ hamwe. No aimire gwake agĩtiga gĩthuki kĩrĩa oĩ, akĩona kĩna wana, agĩthiĩ akĩhũrwo ithuki nĩ andũ 10, akĩnoga. Rĩu nĩkĩo tũrere andũ, tũrarĩria atumia kwanza tumenyerere ngoro ici. Tondũ ngoro yacucangwo manĩra kwĩna thĩna. Na yacucangwo yendaga makĩria. Ngoro ya mũtumia yacucangwo yendaga ũyũ kũmĩ-confirm atĩ ti mũru. Koguo ĩhũtaga makĩria nĩ kwendwo. Nĩgetha tondũ nĩyagĩa na ihoro inene nene. He mũtumia aranjĩrire atĩrĩrĩ, hĩ na ndĩramaka mũno, arĩ mũhiku akiuma kwa mũthuri tondũ mũthuri arĩ slow. Mwana slow? No weka ya makinya ma development we warenderia maundu na njia ni maraeka tu thina wake ni kwaga kwambia uguo mutumia yeteka ofendere tondu muthuri ndambagia agikura nere yari irima akura agithia kigia na mundurume ungi wene makigia ndugu tukeria thaa ici ni miaka 20 yo mena ciana cigana na muthuri uriku wene ni atigire wau wake kwendeire kumenya riu we wene ri ni ari gwake nona mundurume wanatua ni gwake ari na wendo ri waho ona ciara ciana 10 ona ikara miaka igana anjirie miaka 20 ciana icio ciake 2 gutire kare kona nio kwa muthuri ndari atamburwo handu onaha no ndocio omuturite akaigwa kono acokie ithaa thutha uyu wi kahora ndangĩkamũtiga ndagĩka ona ĩmwe tondũ nĩetĩaga nake kĩng'ang'a-inĩ na nĩagocagwo nĩ andũ nĩ ũndũ wake ũyũ amenyaga nĩ wake ainũka ndarĩ ũndũ amwĩkagĩra nĩ manjagia project nake agathi maruta ũrĩa ũngĩ agoka ĩti handũ mũrũme aronekaga ũrĩa agoka na kĩthũri we nĩ ciake na mũrũme no ngawe wĩkaine ũkũmĩra ũkĩorwo we wĩyo indo igathonga ũguo koguo atumia kwa makindĩria kwao atumia nĩ marahũthĩka makirĩte because women are quiet kwĩ indo igĩrĩ korwo nĩkuĩtwo nĩ mũtumia guilt and shame gĩconoko na hukumu nona gwĩtwĩra cira tondũ nĩwamenya nama ũngĩcokio baranginyo he harĩa wahĩtĩirie omire gwaku ũgĩthiĩ kũ nama ndĩrahũrĩtwo ndũingatĩtwo ndwĩkĩtwo maũndũ maya mothe ũrenda gũthondeka nĩ kũigua waiguire ndũkwenda he ũndũ ũngĩ mwega harĩa oyo akĩgeria gĩkũgucia ũyũ kake ũgĩkora tigwa raugaga ũgĩtiga ũyũ ũgĩthiĩ harĩa ũngĩ ũgĩcoka gwĩka mathabu na ũkoretwo na ndũrũme ta 5 na gũtirĩ gũtuĩkagĩra kĩrĩa ũrĩa watigire na gũtuĩkĩra niĩ njugaga ũũ mũtumia angĩkorwo gwaku ndũhũragwo nĩ ũrekagwo wĩthũkũmĩre na wĩke maũndũ maku tia kũmaka nĩ kũruga ngima ona ko wĩ gwaku wĩ wika no kũmĩruga ndemwetire gũkũ matũmotha ũthĩne no hena riri njugaga nĩ rũirigo na kĩgunyi mũndũrũme nĩ indo cigana kĩgunyi na rũirigo ciehera ũgĩaga na gũkinyĩrwo nĩ ngarĩ na ũkagĩa na kũgũthwo nĩ riũa ndũkanone mũndũrũme tarĩ gĩbeti gĩgika ona ti ũrĩrĩ wĩ wika maũndũ macio mangĩ ndũngĩmona nduka-inĩ na mbia mũndũrũme nĩ wa goro na Ngai akĩmba mũndũrũme e wa mbere ti atĩ ndarĩ na meciria ma mũtumia no akorwo ho nĩ kũmenya amenyire ke atongorie tondũ nĩwe mũtongoria ũngĩima mũndũrũme hinya wa gũtongoria no ũrĩa ũngĩmũnyita ũmũhakũre kũima mũndũrũme hinya wa gũtongoria ũmũnyita ũkamũhakũra ũrenda agĩe na ũhoti wa gũtuĩka atĩa anĩ ũmũimĩte ũtongoria mũnengere ũtongoria nĩ gũtuĩka mũgece no mwambarĩrie no mũhũrĩre rũhĩ hinya wake wana thĩinĩ wa testosterone yũkaga na rũgoco ai rĩkĩ gĩtũma mwĩra ũrĩa ũnjĩkĩte ũmũthĩ hĩndĩ ĩyo ũramwĩra ũguo nĩ nguo gwĩkĩraga na nĩma o hĩndĩ ĩyo mwĩthambĩte mũgĩthiĩ wĩra ũrĩrĩku Yogosi warũgamia mũnyamũ kĩrũcoro wa mũkio mwana wa mũthĩni agĩkene kiugo na kiugo kĩagamba mũndũ ekahia toroku mũkera nĩtũgũcera ndagĩka 5 no ndingĩhota gũthiĩ kũringana na ũgoci ũrĩa wa ngoca no nginya sababishe no rĩu ũramũraga na ciugo ũka expect atuĩke arute kũ no kariganĩrwo atĩrĩrĩ mũnyamũ ũyũ noguo wacomorire kahĩ karĩa we waku nyũmba nĩ ũkenda kagocwo na gũkũ ndwambie na kũgoca ũyũ mũtambo twarane. Thank you. Ora turathi tugikuraga we need to have a generation that love marriage. Na tukwenda ona drama na menye hiko ni kwa andu nimekwenda ko it is working. Nigetha andu mamenye kiko ni kiraruta wira. Tondu Ngai njira ciake na cia mundu itihana-ine. Awo ndaragia andu ngamera atiriri andu turaragia ngamera atiriri sometimes ri Ngai gutiri mundu atahea chance ya gwathana thiini wa uturo. Tondu riu kwa muhiano ciana mutumia na muthuri na ndanaigua na discussion cikire ni atarani wekora atiri hindi amwe very young ri muthuri ni akona hinya muingi muno tondu urathukuma na no ahote kumbana na eke maundu maria mangi mothe akinya miaka 50 ri
then nacio ciana igaciakwo nĩ igimarire koguo nacio ciana manyitana na nyina ũguo rĩu nake nyina akorwo ena hinya mũingĩ gũkĩra mũthuri koguo ũrĩa mũthuri ekire mũtumia ũrĩa arĩ na hinya rĩ nĩ hau nĩho erĩhagĩria haya erĩhĩria magathi nake mĩaka 25 no mĩaka 25 rĩ nacio ciana cikoerera ũrĩa mwaciĩkire hĩndĩ ĩyo mwacireraga rĩ cigagũtreat the same Ngai nĩ atũma kĩhiko gĩgĩkorwo gĩ complete mutumia nega na season yake ya gwathana muthuri nega na season yake ya gwathana na ciana nĩ ciage season ya gwathana othe but it all depend hindi ya wari season ini yaku ya gwathana ri niki wekire muthuri hindi no wahikania ri miaka kuma mwaka wa mbere nginya 25 ri mundu ni yathe wahikania ri kuma miaka 25 muthuri woko na hinya hindi undu kina mbeca wina hinya wa kumbara na kiuguo muthuri akinya miaka 50 tigo setwaga ringi andu aingi muno ona yanyitirwo ni gacukari ni maundu manene dreams yalendaga kwa accomplish ogoro ringi ni akirita ire ni acoka mucii nake mutumia hindi yo negwagia naki agia na hinya good agatindika nake mutumia agatindika ginya miaka igana ono uguo miaka igana nake akinya handu oeri matiri na hinya wa gwatha ciana uria mahotaga guciatha na urecio cikamatha ni uguthie o kuria ritwaro o ria rikwo uguo so we need to gubatara kumenyererana in all the ways neke nguhe mbeca twambe tuthie break nigetha tucoke na pastor cio korwo agitwira kaundu ngurani tumenye hitu gwikate nigetha kiko giki githi na mbere tukutate gukiraniriria tondu ni njui nderigire kuona ena mutumia kuria Murang'a uroire ciana ciake igire aracikia rui this week ndio kari muwete story yo kwina mutumia urarakarire arakara arathia roya ciana cia mundu njui aroya ciana ciake ciarire so how can we solve differences in our marriage tukota solve differences thini wa hiko maciro mugura tukiaririria nigetha gutigira ati iko ni ciako cikihonio na njira cheka no ni gwenda gucokeria ngatho cia manya muno we uratwirorera aikorwo wi hau na ni ukwenda tukuhe mbeca nigetha onawe hwaini waku ukorwo wi mwega gutire njira ingi tigo mutaratara ucio nguheaga hinya *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke tume kumiga ciringi 70 nginya ciringi 1000 *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 warikia guthura kuma box 1 nginya box 6 wikire okay ngesa okererie guka gukunengera mbeca tutikire twambe tukira nini tu nitugucokereria tuthie na mbere Kameme TV. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwegwatira skize tune one day one time. Hihinya *811 *227# wegwatira skize tune one day one time thimu-ini yaku umuthi *811 *227#. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Light on the African sky, when all the kingdoms fall, stars will rise in the African sky. Great is Nairobi, this is only by someone on all the K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park. Make the date and will be late this Saturday, November 22nd, 2025. Get your tickets. It's gonna be epic. Give me a one away. When we are united, we'll be so strong.
ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia manyamano tondu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga ngwĩraga hingo ciothe wendo waku nĩ tuwonaga hĩndĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩna andũ ingĩ mũno marathiĩ na mbere conversation ĩno nĩ njega mũno. Animo your conversation is so good. Jackie, thank you very so much. Asante. Tugacokia ngatho cia manyamano na tugakena mũno na mũrĩiga atĩrĩ na mũkĩra gĩa thuri ũcio na ithuĩ nĩ tũkagia koguo tuokie matikaiga nĩ maraya. Oh yes, I love that. Usigatuike ati mbutoreno urabathirukira oro. I love that, very true. Mwatuma gweta kiokta kira ndikwenda ukigweta no riu. Kiure gya pasta su tugacokia ngatho cia manyamano tondu wa wendo waku ruthi na mbere na gutuonia. Hingo ciothe hindi guthi na mbere kurugitwa no ngwiragira ati ugithi na mbere na kwibanga no nguthi na mbere kuikwirira miekera ikua handu ngiona kanyamu no batara kuinya *420# *420# ucoke sagure kuma box 1 nginya box 6 wasagura kuma box 1 nginya box 6 ucoke tume kumagia ciringi 70 ciringi 1,000 na wariki ugwekera ukiwi hau niguo nicokete thiki muhuko na ni ukwenda turugame nawe ki muhuko ni mutatara ni ucio nikija beheane mbeca kuri mundu gwitwa Peter Mwangi. We mwega Peter? We mwega? Kwega biũ. Ona nie ndie na ũru uri okuo wega? Ndire okuo wega. Ndi mukenu mũno. Riu mbeca bena cigana thaa ici? Ndina igana rĩa ndina 105. 105? Congratulations. Thank you mũno. No thi na mbere na kwĩbanga uhinyire *420# wacoka wathura box ĩrĩkũ? Njagũrire box namba 4. Watũma mbeca cigana? 110. Oh, congratulations. Thank you mũno. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia manyamano no thi na mbere na kwĩbanga na maũndũ mothe nĩ mega. Na Kameme tũre. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Ona wera turero na we na mweke wa kwihota na mbeca. Ona wera na chance yote yo no wihota mbeca. Hinya *420# *420#. Soke dure kuma box 1 nginya box 6 soke wikire kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1,000 wari kiugo wikira ukinira tuke tukunengere mbeca. It is better to give one man 100 chances than to give 1,000 men chance. Wow, wow, powerful. It makes sense. Thank you. Rada mala dina bana gutwandikira tugacokia ngatho cia manyamu tondu wa wendo wanyu muno. Atumia meda kuri athuri in a relationship na warume mede athuri kuri atumia. I think ariga it should be what do men want in women? We see there, and what do man want in men? I think heno do Grace Destiny kugete na nina onanie in my own thinking when a woman understand mudrume edaga kinora mudrume akiri etetwo
the way mudume all the same, behavior they are almost the same. It's only that the knowledge is different. No hata wikana na mutumia ucio na hata wikana maundu maria mangi mothe. But atumia megwikate because ni marahato muno na athuri when we hurt each other. Torumenye ruginya mundu angikiga ati ndekwenda kiko giki ri kwina maundu maria agereire nigetha oke ku decide na now is enough. Niki kiratuma wone andu ingi muno we do not have uhoro wigi conflict management in families is an issue. I think it's an issue tondu number one ithwe tugikora tutionire conflict management utikiruta kiu na gutire thukuru tutwaragwo ati tukwerwa ati mwahitani na muthuri mwagiro ni gwika 1 2 3 things no riu ni undu wa social media no horo wa internet gukari there is a lot of knowledge na mundu renda guthoma no athome tondu kukire na arutani no kuhota guthikiriria Grace Destiny ugathikiriria Queen Mary ukaigua he kaundu wanyita na nikio tugaga uge ukaga na guthikiriria gutikindu kiega ta gukorwo having a teachable spirit na ithwe twi haha tani domete maundu maingi muno kuma tafarire no yanjia I've learned a lot of things ngiuma ha ni heo tafarira ukumaka muno uria ngimitwara iguru ni undu wa thank you ni undu keka undu datonyo na kogo gakora atiriri aitumia amathuko iciri they are just there ni social media utinde kwa TikTok nduri no ndureka wa kwe develop psychologically emotionally socially ura wagiro ni guikara na muthuri tarutani every day ni ndatwira itua ni ndirithikagiriria mutarani mundu wothe witikitie kihiko ni no nginya guthikiririe niki tondu kiu nikio nyendaga tondu he kaundu twagiro ni kumenya uria Ngai ombire meciria maitu na kindu giki ni kia bata muno na ni science yonanitio u ati meciria ma mundu uria Ngai amombete ri matiwe kindu ura imagine na kiria urahitukira if you get that my dear you are sorted in marriage dinanyita wega meciria ma mundu uria mombetwo ni Ngai ri matiwe kindu ura imagine in the future na kindu urahitukira umuthi so that means what angikoro right now ti kwega gwakwa ri no live in future thank you no hote go pull hena energy thini wakwa ingihota kugucia imagination iria ndi imaginaga twina munene tukenanite ndimirehe it is an energy no wanyita guo nugo mundu ombetwo no riu angikorwo kiiko gitu gitire na ndona munene ena to weakness nganja ku imagine tugitigana. It is just a matter of time. That energy will be a reality to me. No wanyita na kogo kindu kiria Ngai atwaire kia bata muno ni meciria. Na nikio Bible yugaga atiriri ati thirito njuru ya nduri ni thukagia mundu. Neka ugatire what a man thinketh. What a man thinketh, so are you. Wanyita what you think, not what munene is thinking. What I think. Not what you experience. Yes. Taru ni ndi imagine aga munene ati agikana kundu. Ni ndimona ndangikana na ninyo na ndingikwo nona na ndi ndacemania na mundu tondu ndigithondekaga arwaru nginya makaruta miti ni ndi ndokiria mundu ati tondu wanyonia muti I've been in the medical field now for almost over 20 years ureci nyonete miti igana but I don't because to me ndikire na wakwa ni giki ndirona no wanyita ndire na reality yakwa nje ati giki ni gitungue igaka ni gakuhe noka ndire na maundu macio so meciria ma mundu ni kindu kia bata muno ni kiwagiro ni gwikira the right information ati this marriage has to work no wanyita kindu kire tutwiraga mutumia na atumia tukamera ona athuri ona muno nginya tumere na ucoke uinterpret okay. Your life covenant with God is higher than marriage covenant. Yani ile kigongona gyaku na Ngai gutura ni kinene gukira gyaku gya kinene ndungietera mundu ratinda gikwira ningakuraga na mi one day nitakuwa ningakuraga ndungietera undu to cio those are the only thing extreme taicio icio nicio tangieterera yani wewe hinya wegoro gukira kihiko bas na ndugikorwo kihiko-ini na ndugikorwo kihiko-ini wi mukuo wanyita so tiga mundu akorirwe wanyita tiga riu munene atwikire ni atwika fiu life threatening yakani threatening ni akunjuraga ni that's the only thing ningituma ni ndicembokie nyambere thie na ndimwethere nio ndiriona kuunja ningumwethera mundu njui tondu atumia we are very wise we know andu aria mangiteithia athuri aitu ndimwethere mundu ndimwire athina ugi athi ateithie munene mateithanie nginya anjire kana munene meciria make ni macokire ndicokithia ringi tondu njui wega wa kava magwate kava ngome ni kava muraiko uria njui na ni munene gukira ki kava murai gukira ngome no itoyo horo wayo ni the other way is true no wanyita so kira kirabatara ni riri ora Bible yugite atumia ya nini ri
tuethe ithui utiri mandu tutonete hakuna kitu hatujaona we have handled windows we have handled atumia meke kihiko kirathira ugie na ugi nigetha riri ugitonya kihiko ri nduratonya ugiciri uria kwirimeria gutira at it is a walk in the park umenye gwi challenges challenge yoka undu uyu uri ugwika atia ni turenda gitari akorwo athondeke aturiinitwo mundu oka na pneumonia ndungimuthondeka ta mundu ina typhoid mundu oka akienda gutumwo ndungimuthondeka ta mundu ratwarwo theater nona wina ugi wa dimension kiria wacemania nakio kamenya ni ati ogwika akorwo ni ndawa ukuheana atia no anyitai uguo niguo kihiko kihana na reke ngwire ni ure ni njui riu kuringana na ure riu the little knowledge ira ndinayo gutiri mundu simple gutura nake ta mundu murume I'm telling you. Thank you very much. Me men are the simplest. Niliambia watu hivyo leo. Gutiri mundu simple niko fuoro Nidikiweka ni munene wakwa kani arume othe. Gutiri mundu simple ungemenya riri endaga atia na niki atendete. And you know what? No anyita. No mundu rume akibirwo mutumia. Yes. Tondu gutiri mundu rume wabeirwo mutumia. No man was created for the woman. Ni mutumia wabeirwo mundu rume. No birwo equipped kuhanda mundu rume. No mundu rume dikiriria. Mundu rume ndobirwo na equipment ona emwe ya kuhanda mutumia. Kana kumutua, especially kumutua. Tondu akomire ku akiobirwo akirika akireherwo ndaheirwo chance ya kuongerera ikai kana ongerera uria angienda kuira mundu wahana arehirwo mutumia muirio uguo akorire na riria mukorire ndarirwo u ni kwaja tu ithu tungiagucia gucire na thutha ini ona toguo nyondo igire icio marima ni mau riara maritana cokana tugathiriri ngai akumuya koma no gutotanga ndikane atiriri mundu rume atanakomio ri tio uguo kwiragwo atire thiini wa Genesis chapter 2 verse 18 nake Ngai akiuga ti wega mundu rume ikare wika 19 ndamombeire mutumia arehire nyamu ikigera ha parade mundu na muka ke mundu rume okie kwaja bunda ya igeria au Biblia gatiriri marikia kuhitoka thia kimahe maritwa no ndonire ona umwagirire tondu ethaga gatagata-ini ka nyamu icio tondu no ni aingira igwa wega nake ni arugamire Ngai amuheaga kwa gutuikaga hiti cikiona na kimuri ni ringikaga kuo ni cihetukire he ni ringika tondu ni aya ni munyamu reke ithweru irete rina arikia maundu maya mothe kuona ri no gukoma makomire Ngai yake muthondekera tondu mutumia ndangirikio ni mundu rume no rikirio ni Ngai. You cannot be completed by a man. So mutumia ndangihota gucaviwa tai na Ngai. No. Okay. Ni Ngai ukurekagia agakurehera uyu. Niguo. Ndangigutua. Aha. That's a revelation. Kauno igwa su. Nake mundu rume okira ri. Namwambia nga uyu acha. Mundu rume okira ugire now augira tiriri na githungu. Now this is Githweri sasa huyu ndiye Gikuyu riu uyu niwe nikuga atia ni ngurorete nyamu iri ndakora tiho no riu uyu uri ni funde gika nyonire ng'ombe yeka no ri rotha ino ni uri funde rekire ujapa ni gutamura eni kuko mutumia arekaga powerful mutumia mbirwe muriku kuhanda uyu tia kuraka mundu menera kuhanda wemenya you are all equipped to handle a man. Ukoragwo we hostess, ugika service. Ugatuika mumaraya, ukiheana inyamu, ugatuika muthingu, ugikanyira kuri ari angi. Those are three things in one. Wow. Ugacoka gatuika economist kitchen. Thank you. Ugacoka gatuika diplomat ria muthuri waku oka na andu mabata. Diplomat. Ekwehumba hende mehumba no romantic. Magero gaja ri, cio ukaiga thi ukoya kuguru ugatuika ta igares. Ukaiga Ngai na makinya. Kumaanisha atiriri mutumia niwe wombirwo ekindu adaptive. No you can adjust whatever. Ona twekirwo sufa ini tukahana sufa. Wekirwo kiondo-ini ukahana kiondo. You know, if you want to know that that one can work, yes. Tornano ngika kansudira atumia handu atiriri. The women mutumia kiritetwo. Tugithikiria all of you muha mwina mwihiko-ini different. Waku ni muhonoku, woria ni anyuaga. Haya, wowe uri ni muhonoku matindaga nake.
I'm using you as an example. I'm using an example. Kwena mutumia muthuru wake ainukaga thaa thita muriu na akamuhura na mutumia ucio ario kiko kiu. Kwena ungi winukaga atari muriu na mutumia ucio kamenya auma kumbana na mutumia ucio ndoraga ario thiini wa kiko kiu. Ona kwena ungi ukomagwo nake na akahurwo. Good. Anita, all those atumia acio theri me thiini wa hiko ngurani but they still survive. Kwena mutumia ungi nake indo iria ciothe aguraga ciendagio ni muthuri akinyuaga na agathira mbere kugura na ndoraga. So mutumia is a special being angiota hano kimbu haria giathie nigithia ikabrand na gigaikara hau. That is the truth. Mutumia ni kimbu no etue kara riu ni ukanjiga haria riu ndehere giti giki we should even the singles who are watching us who might pretend you do not need a man. You need a man. Yurafatara. Na maita maingi koraga atiriri namba nene ya atumia to ni matokoraga o ma office nima uigwa ekwira atiriri ndari na ruo ngiringiriria ngikiriria o nginya riria mundu rome ongi aumerira akinjira ndi muthaka akinjira ndi wa bata akinyina muthuru akwa aranjiga uru ogwo atumia ingi twendeka tutiende mauma kwao ni undu wa rume angi utiri undu ungi. Thank you. Tikindo kingi mugucia aige ndire wothe ndauga aige magia na courage ya kuma ne kwirwo you ate amekufanyia nini na namba ĩrĩa nene nĩ aratamurume guo to nĩ omoe kũrĩa athiaga na nĩ moe muthuri waku character ya muthuri na makũrĩhagĩra report akoya chance agacoka akũrebania harĩa nja ku agathonga to ndangĩgĩte brocode arome matibitreanaga please no I cannot I like that kurekia harĩa na njoke he mũrata wakwa tũgũcukage nake na nĩ ndakũrutire gwake ngai because atumia na twekaga tukoo tuhorete emotions uguo cinyitete na moko uyo kaga kwegeka haha na uria takwiraga agakugambia ta ukarekia na arume membuthi tofauti nikuria he guka guthece ritho ugu eni he ugia guka guthece ritho na ni mbuthi wone maranga indi ndahutio ritho he ugi guka hangire kiara gutu nduri wahangirwo kiara gutu ucio no mundu ugia kugutha go spank oye oh my god kaya no tizende na nyash wow kade sire ugia kwira hiuria njuire yo yaku uguo uhiurie ndurora ugia kwira tau he ugi uranjirire and I'm sorry for this agikwirwo ni muthuri wake mahikanĩtie 10 years no kuma rĩrĩa akwĩrĩirwo rĩ murata ũguo roiga murata ũrĩa marĩ ndugu na muthuri wake nowe wagĩũkire gũkĩmũhe pole na akĩmwĩra nireke ngwĩre Macirũ nduge Cirũ no tigwetagwo reke ngwĩre Cirũ no ito nĩguo arũma makiugaga na nĩ marĩ chocha ĩngenagia no kũgeria no kũgeria ni mĩaka ĩyo yothe mũratũrĩte na kama ni ndĩrakwĩra ndĩraroraga ndwara cia ndwara ni ndwara ndĩraroraga ndwara ciaku ngoria Ngai ici nĩ mano ikorwo hakuhĩ nani ũcio mũtumia athire ũguo ni ndwara agaria ndwara igũrũ no ũmũthĩ ũyũ ararĩra maithori eni tondũ ndwara iria nĩ ciariganĩire mũthuri nĩ akinyire handũ agĩka atĩa rĩu mũtumia aranjĩraga atĩrĩrĩ ndwara kwĩrwo ndwara nĩcio ciatumia indo iria ciothe mũthuri amũtigĩire igĩthiĩ nĩ thĩna nĩkĩ ndwara nona nĩkĩ thĩna arendirie nginya mũciĩ atakĩũĩ ndwara ndayo nacio ndoĩ atũrĩte nacio eni na ndoĩ nacio nderagwo ti kwĩrwo ndũrabatara kwĩrwo ndũmenye we wiko tarĩ ũrerwo thank you yeah tutige kuhingĩcwo nĩ tũmaũndũ pindi tutinde gũkĩrĩrwo mĩnyonyo ũkeneana wĩ wothe tondũ nawe ndũĩ atĩ you are beautiful tondũ ndũĩ rĩu we ndũĩ wĩ mũthaka wĩ mũthaka ndĩrabatara kwĩrwo please niĩ ngĩũĩ kĩrĩa ndĩ na kĩrĩa itarĩ nona niĩ ngĩroragwo gĩcicio-inĩ nĩ njũĩ harĩa itarĩ na harĩa ndĩ ndirabatara kwĩrwo na nĩ ũĩ ability ciaku na weakness ndũrabatara gũtinda ũkĩiguithio nĩ self awareness atĩ mathimũ mũndũ akareka ũkome agĩkwĩrwo atĩ ũrĩa ũhana wĩmenye na nikio njugaga wamba wimenye nigetha ũgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũkorwo wĩũĩ ndũrabatara gũthiĩ kwa mũndũ atĩrĩrĩ ũrĩa ũhana atĩ mũgambo the grace destiny nĩjue nĩ arona kĩmwande nĩ mũgambo waku ũkorwo na tutor ndiakoretwo ndamenya ĩtagwo nĩnjue nĩ kamũinaina kũrĩa gatũma mũndũ amenya ona atanyonete andũ aingĩ nĩ mahĩtũkaga niĩ bara ndaria makauga niĩ nĩ ndĩ mũgambo wĩho niĩ ndiũĩ nĩkĩ wĩkaga ni uri kaundu ni getagwo tutor akĩnjĩra ngĩmenya nĩ njũĩ kaundu no etagwo tutor ndũ mũgeni wa njĩra rĩu ti warehe mũgambo ũcio tiwe rĩu wenda make
Jigwe ni ali define. Efuru. Ndio atiuta. Ndio amehagira. Idiuma nayo. Ndugethi nithagio ni kunjira ntagikona munyongoro hao gikuruka. Mujende na munyo niwe waũrehe. Itingatho ni kunjira ndi uhure. So nayo tiuta ndokinjira ni ndigose nayo. Niwe warehe. Atumia. Wero wina nyaci thaka ti mundu ucio wa miumba hau. Thank you. Wero wina ndonyi nayo. Tia kumugoca tari wa mirehe. Mwira ni ngatho na ni wega ni kureka amenye. Wathi hau we confirm. Tigana oyo wakwira ndari kindu arehe. Tondu tuneanaga everything we have to get everything we want. Na wikira urabatara gethe-ini waku no kwirorerwo. Mundu ucio no gukumurika arakumukira agakwira atiriri we muthaka. Tua muthaka ni gukwira ndukimenya utanerwo nari. Wow. Utie utunywo kiria we nakio ndu wa kindu ginya we nakio. Thank you. Aguti then ndo mega batiriri ni tufati go value ya mafata. You know the value, the things that make life more important. Yes. More important. Turu menyane atiri menyane kikori turari hori how to embrace kiko no eke mure magi motoru kuro imo thakari already ugo destiny na kwiri maro igari. It is true. Ti undu akurehero ugo. Then yana ni tondu fata ogate kiria gigi afata ogitengeria kindu kiria hatari hatona gwate inya ukinyirite inyanya acio ndo mera gwatiriri ati wathimwo we ukiringithanio na tuhu ni muritu gukira na kiro wow na kiro reke ngwire ni ndi mutumia na ningenagira utumia gukorwo ndi mutumia no ni heno ndu nyenda guikara ngiraga atumia please be yourself. Ogo destiny uroiga tiga kwenda gutindo ukiririkanio uri ohana wimenye be yourself. Wakeri add value. Please try to add value in yourself. We add value na maundu maingi. We add value ni ugucoka thukuru ni ukumenya ni atia guikaraga ni ukumenya uri ubatie gwika. Ya gatatu ni can you know your purpose? Tondu akikora kindu gia tuhingiciria atumia tutimenyaga tutiui purpose ni tumutura. Kumenya purpose yaku. Kwiandira value na gwikorwo we yourself. Those three things. Na ya kana ngikiongerera Ngai hau tondu ndungihota without God. Of course utie purpose atari. Wambe nigetha uhote kwimenya purpose yaku nigetha uhote kwiandira value na nihote gukorwo kwi yourself. You must include God in your life. Tondu indo icio ithatu nicio irahingica atumia aingi. Tondu mutumia utaramenya uria hana nani atia ngika na we wi una wongire thino atia no nginyite hau atia ni uratemangwo na guku ugatusangwo ukigeria gwithikiriria nduremenya ni weriganirwo na ni gucoka njiria thuri ngugina unjitikirie na ni ndidangiuga ihinda riria turitirio ria tene na no wega tuikare na mahinda uria mari rekei tureka let us set each other free. Thank you. Ihinda riria ria kuga ati turere ciana mutumia aciara 10 na ni sawa na 10 no tugiciare ona thaa ici no korwo no araciara reke mutumia ucio umuseti free atuike atuike kiria ombitwo gwatuika tondu hau hakwaga gutuika hau no haratuma marriage is not a destiny ni njireme ya gutuma uthie destiny let's stop over. Thank you andu maceta na conversation yagenirie muno igie I don't know the right words ena mutengeri waimete guku waimete bururi fulani agithie gutengera thiini wa mahenya ma mathiruka kiharo-ini gutikaga atengerete muno nguri kuguru wake gukiunika kuguru wake kunika ri akigwa ne kwenda kurikia thabari ya rugendo ru andu agithia agithuokaga agikinya hindira stadium yothe ni kuhingwira hingwa andu ni kuinuka mainukire agithia kihutia karurigi adama interview makimuria atiriri niki giatuma uhiginyane nginya urikie rugendo akimera one thing bũrũri witũ wandumire gũkũ nigetha ngoka kurikia ihenya riu. Wow. And that's why I didn't quit. It is the same with the marriage. Exactly. No nginya ona ithuĩ twĩre atiriri I'm not here to quit. No, thank you. Ndeha nigetha ngarikia rugendo ciana ciakwa cikora ni ciagĩa na nyina na atagĩkorwo nĩ maũndũ marĩa ũkũgwetaga tondũ ũmũthĩ rĩ you know the reason why we are proud of ourselves atũkino tondũ ndĩinuka mũcinga kora mami na kĩnĩ atiriri because kwarĩ na reason iria mami angĩakuire ngoro but ũmũthĩ rĩu ndĩna kũndũ ingĩta gwitũ kwĩna gĩtĩo na dignity because mutumia ũcio ara muthuri ucio he handu makiraniriirie nigetha ithuĩ kiugo tuhana na kuhanira na tuhanire uguo no hero tha support point hiyo tondu ndiraigua tera njoya iguru abo nyite cicokanie citha tui nigetha ngike ndega gucokeria ngwira ati kwina mbeca turakunengera haha
star 420 hash star 420 hash tukunengere mbeca star 420 hash ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 kuma box 1 nginya box 6 ucoke tume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1,000 we hau na niguo ni ucokete the game uko na tuko boost star 420 hash ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke tume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1,000 Queen Mary ukwenda kuongerera atia gugatiriri na ni ndiragiuga uguo no na irona ara turari nao ni ndirameraga ona cucu witu na arohuruka uhoro ri ni akuire andaritio muno na ni anjiraga Queen Mary ndakinjitaga Queen akinjitaga nduta ndukanetikire kuguthwo ni muthuri ndukane na ti ati ukirute urume ati we uririe no ndukanetikire ngimuria ati aya ngi na ndikikihotana na hinya wa muthuri akinjira muthuri uguo tuiga mutumia niwe control ya maundu mothe mutumia tu muthuri atua gukuguthari tiga urimu wa kwiuririo kimwira njuraga undie wanyonete utuku ngati acha thio umuhimbirie wanyita witwe kirimu na nikio njiraga atumia most of the time witwe we kirimu tondu ona kumbo gwaku ona nita kubahatisha ndwari mubango-ini wa Ngai we ni guka wokire kugo uria magitagwo irimu ri kirimu gikimenyura kiroka ngudi yo kwenda gukugutha tiga kureke ikumi umuragia mundu wa Ngai wanginjuraga wanjuraga ina cio ciana cia gukurerwo no uciari mundu ucio ndagikugutha ringi ni ndagikugutha so witu ari na right ya gukurwa kiuma gwake no ni akiririirie kuria ababa uria riu ciurite baba mathiaga sister ciake mageta kwao mami witu uria ujiarite ari na right ya gukurwa imite gwake no ni tondu wa patience and tolerance niwe mukinyetie hau na nikio tuonaga gwitu gwa kuinuka atumia kiririria tondu urarera mwana waku uria warerire na miaka 2 thaici na miaka 23 arorete nake guthie kuhika kiririria ku ni getha ciana ciaku ikonaga fatherly love and motherly love makonaga gwa kuinuka makoiga ni kuri kwao ni kuri kwao nake mutumia mwana ucio urarera ri ni njigana ni ndigagio mwana ucio urarera wa kahiri ni agoka gutuika baba nake na ni agoka gutuika u mami muthuri muthuri ni agoka gutuika baba nake na ni agoka gutuika muiritu ucio urarera ni agoka gutuika mami na ni agoka gutuika ke mutumia wa mundu role model weri ayu a role model ni atureka na let me tell you ciana nyingi na waigwa Gen Z ikiuga citigirite kihiko gukira rithathire ti kwenda tondu mici gutakire na wendo gutire twambiriirie gutire na example ararora muturire muraikara wa gukiranira kuheana silent treatment akarora muturire wa kuherithania akarora muturire wa bara aketha karigwa tiriri riu ni handu hangiturio uri gutwa kihiko gikiri giaki koguo ni tukwa twirwo role model from the word go geria kwariria na nikio wiraga njugu angira andu atiriri mahetia moneka tigai kwariria hau tena ikionaga kwina ngarari tangibatie kwaririo mbere ya ciana umai muthie na hau kama mutembe maguru nigetha mwethe solution nema mugicoka mucie ni mwiguithaniri after all this is the choice you made twahinditiro kihinyo asa gutire mundu hikagio kia hinya na ni wega gikorofio mutingihota guthondeka environment ingereka ciana ikure na thayo heranirai kugikinya ona ciana thank you andu agabukia ciana meciria tuga ciana tume tuikaranie no ni wega kwiyuria atiriri riri twi hamwe ni undu wa ciana ri are they really enjoying this family so they are enjoying ane koma kama makago moingeto mati muri rwari muri rumanare muri kiranira ri matigo me haha oika ni uthire ko matindika bedroom yao wewe mami marari gothikio tanathio kama kuria kwe dadi ni akurire uguo athie aikara wiki igire nda aracoka na ni muico ni moikaneti iguru ciana cionaga reactions na matimenyaga muri reactire niki na guti kindu kiritu muturire nginya we mundu mugima ta kuona reaction utoi kiambiriria kiayo ona wira-ini ona kinya ngari-ini ona bara ungigakora ngari-ini andu mokanirire wenda kumenya niki andu morania ukerwo ndereba ni marumana na ikanga niki ni 50 anga ya muthigari ukamenya kihumo ciana cionaga reaction ita iramenya kihumo na itikamenya tondu mugotigacira egutureuragia kihumo a question utari mundu kamucokeria kiuria kiu gikuraga nake na niwe gecokeria gimara ekiuria kenda gwika akiriactira reason iria taheirwo ni mundu muraikara ha ni ndu wa ciana can you give them the best environment no muhote tukumanengera riera riria rimagiriire akonio matuma muikaranie na ko mutingihota ohoranai uria gucamani nao weekend samani nao uria ikara nao ikare nao ciana ici ikona thayo nari cigikura to no miaka minini no ria makaumagara mahana ni ugatuma matuike kuria guothe magathie wow
That's deep. Hey. Tukakanjia watoto na ukagothiete bedroom uyo gathia hiukite oguo kila mundu thimu-ini ciana ikarora mam na riko mam na ndini mwaria na riko ni muka turi hamwe na riko ni na riko ndamuona na riko na mukiaria you know the kids na riko ro icio nicio ciuraga ciana kabothi amenyaga ndari ndanainuka mami ndanainuka twina ndadi haha ka twina mami na niguo kuri nituthekire nitugathi weekend kuona baba nitugathi weekend kuona mami undu ucio ni muiganu no tio muthenya nio punching bag ya emotions cianyu to nio monaga maciaro makiria matoi inye ni moi maciaro makiri good that's tukiuria atiriri structure irugamagia kihiko ni riko Pastor Sue you know we have a marking scheme yes number 1 ni muthuri kwenda mutumia wake kwenda tu na kwenda ni gwika atia ciugo na ciiko no ngiona kiro ni Biblia endeti undu reke ngwire undu ucio wiragwo muthuri eragwo ende ni tondu undu ucio tire thiini wake koguo no nginya depend with a higher power nigetha hote gwika atia kwenda mutumia nikio Bible yugaga atiriri ati Kristo niwe mutwe wa muthuri do you know why mutwe nigetha kamuhea wendo kwenda mutumia nake muthuri agatuika mutwe wake wa mutumia na kiria renda tingiende kana wehinjiriirie no na eni so kindu kia mbere ni muthuri kwenda mutumia na nikio ngoragwo na challenge atumira maguaga atiri mendete athuri tiga kwenda muthuri waku muhe gitio we wagero ni kurugama mwena wa gitio wendo bati kubwenda we wenda na charari asa kwenda muthuri ni kumuhe gitio na ciugo ciaku na ciiko ciaku na we ri ruku ni kumwenda respect him, honor him. Yeah, be submissive. Na netugire, you know, ko submitira mundu murume is not a sign of weakness. It is a sign of strength. Na nekyo I'm supporting na nekyo Biblia yandikite be submissive. To ti undu muhuthu mutumia nake ukorwo na githomo na degree na pesa. Nikyo kurarema. Because the first spirit ira yatonyire Eve from the beginning ine yari the spirit of independence no anyita tondu how come Eve ni ageire na ngati cia kwaria na nyoka na ndaroria mundu ya atiriri o mundu ni yokaga gugucerera nawe no anyita the spirit of independence nake muthuri akinyitwa ni roho wa irresponsibility akiaga ku respond to the irresponsibility means inability to respond to your God given ability. Yes. When ability no warega ku respond. Nwanyita nake mutumia ri akinyitwa ni roho wa independence makaragia na mundu haha na Bible yugaga atiriri ti ati Adamu ni athiete na kuunja mari hamwe no ndaramuria riu roho wa no gwatumia mararirio thiku ici. Thank you. Ego tu agathandurwo ni etigo no areo haha no menye Adamu ndaiguire Adamu anairwo maumirira ma matunda. Thank you. Mareo haha makeria na nyoka ndarame no na eni nikio thuri thiku ici munagongewa na the last thing ogeciria ete mukaguo no akome na mundu rume ongi uregaga biu no mane ate ino kae huleta iromo no kae ole kio ucio o hau tondu Adamu ari o ha twero irresponsibility ari ha but irresponsible very responsible tondu riwe nake mutumia ri emotional ihoro riria Ngai atuheire emotional emptiness ya mutumia ri ni invitaga ngoma let me tell you ona mutumia ngoma ona ndokaga na maundu macio mothe twariria ni emotional ni ihoro kwina emptiness thiini wa mutumia riu uhoro wa kwaga affirmation attention kwirwo affect kwendwo you know muthuri no nginya muthuri etrain kwira mutumia wake na ni ngwendete niwe wi murio niwe wi muthaka those are the things that a man should plant in a woman no riwe athuri aitu maguaga atia ongega na mutumia ni agwitia agakira urakira maundu macio gatwara ngirifu twarire una Jesu ndaramabatara ndwira mutumia thina we haha pastor aya matibataraga maundu mau tondu rikane mundu rume akiumbwo ri ombire we no ihoru ageire o ihoru rika na ihoru rari nario ni specific ni undu wa muti nikio arehirwo nyamu ona igika agie na idea tondu Ngai ni ndaririkana amwetagira in the cool of the day my fellowship sawa dai no horo na nikio mundu rume no aikare tu aikara hu bora umenye maundu maria rabatara we bibi arataroro yo tuthomaga eni jorufio ndiranya nda family agekora ati auga ti wega ri tugiuga atiriri ngugi ti wega ngirathi ne koro ha atiwe kate next ndauga ti wega njagiri kate kweheria no kale weko ya njagiri kate next kweheria no na verse 18 ni waugire ti wega akomirie mundu me verse 21
ambite kumurehera for example akamba kuona maundu nake akamakania haha ati ni mari toti mari twa muika tondu nigetha ngombe to cia ati oni mutumia arigia kuo mationekire hindi asa ni kuhamba hu guthie hapa kile guthie cio na hau ri baithe hau no wega ona atumia ukimere na nikio utabati gutinda ukiburi mundu nikio ona mokaga okukukuku tondu nuona akorire nyamu koguo agithi gukuneo mutumia ari ready koguo ndari na ihinda ria kuhariria asa nikio matengeraga nikio marathomithia tuhere mbeca nigetha na nyumuko mwakunda tumai ni wega ngurikire ati kwina mbeca tukwire tukunengera tugithi na mbere na tabarira iko ni hinyire *420# soke dure kuma box 1 ginya box 6 soke tume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 wari kiugo gekira okay *420# soke dure kuma box 1 ginya box 6 soke tume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 wari kiugo gekira okay na maundu maku mothe ni mekorwo me mega. Judith we mwega? Hello, we mwega? Ndi mwega biũ. Uhoro waku? Kwega. Riu ri ni ukuingirite kura gwa *420#? Ni nguingirite. Wekira box namba cigana? Number 6. Alafu ndaigirira 99. Ndaicira cirakena muno tondu ona ka message ri kaingĩra. Wahota na mbeca cigana? Ndina 120k. Congratulations. Nimefurahia sana. We hwaini waku ndiakĩagĩrĩra? Hwaini wakwa nĩ wathondekwo wagĩrĩte taki. Thank you very much. No thina mbe na kwĩbanga na maũndũ mothe no mekwagĩrĩra. No mekwagĩrĩra. Ngai nĩ ngenete. Ndĩkĩrathimwo mũno ma. Thank you mũno, asante sana, tugacokia ngatho cia manya mũno. Sawa, thank you vio. Aya, thank you very much. Nitagwo Judith Joki nĩ mũhotani witũ wa ciringi ingĩ na ingĩ, ahotana ciringi 120 ikundi na hitia. Na ucio riu hwaini wake ni wathaka na maundu make mothe ni mathi na mbeko makiagira. Tugucokeria ngatho cia mũno nawe no utuike mũhotani uro nawe mutatara no ucio *420#. Ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 weke ciringi 70 nginya ciringi 1000 na wari kiugo wikire okay na maundu mothe ni meguthi na mbeko makiagira. Tugacokia ngatho cia mũno tondu twanite hamwe na ithuĩ thiini wa tabara ya kwĩbanga. Turaiga it is good to understand kire waingira thiini wake maita maingĩ mũno ithuĩ nĩ moreithio nĩ Njeri wa Muigai. Oh, thank you. Araragwo na rabucia. Ndio kare muonete atiriri andu aingi muno tukingire thiini wa kiko turaingi tutoi the meaning of marriage. That's why twakinya kura tuika surprised tondu riri kono wamenyete uguo niguo gigukorwo kihana ri ndungituika surprised ni mona taturora njira mundu agituika ne kuhariririo na niho gukite Pastor Su niho guturaga structure cia kihiko waregera ya mbere na ningwendete uthie deeper na tumenye mundu tuigana ona gukwira muthuri ri agiro ni kwenda mutumia no agiro ni kwenda mutumia maundu meri through your words and through your action no nginya gukorwo na corresponding action tikugaga ni wendete mutumia no ureka opposite undu cio ni confuseaga mutumia na nikio wonaga ona atumia ingi makienda kukurindi muthuri to ni arona ati kiria ugaga tikio tuikaga kava ukire no ugeka undu mutumia kona ni weka atumia matiendaga wari undu na ndure tondu mutumia ni aguthikagiriria mutumia ungimwira kaundu kau ni akwenda gukona atiri kana karauma ngoro-ini yaku na mutumia angituika convinced undu uyu uraria no ne wanje kuubuatirira undu ucio twikaga wake kwanza ni kagusupportaga muno riu ukoraga atiriri most of the men are packed and you cannot fall apart ka you can't fall apart ka wapakire wokire marriage ugicoka ugipaki twaragia Bible yugaga atiri thiini wa ibuku ria Ecclesiastes ndi kana ni muhunjia 8:4 ati muthamaki ri a king rules by his word muthamaki ri athanaga na ciugo ciake mutumia ni akubatara riri one muthuri we na vision no korwo tari na kindu no ukanjira atiriri in the next 10 years 5 years ndiona ni tugwaka wanjira uguo ni uguo ni nda conceive that vision mutumia aregagira hara ithano-ini muico nona nona ithuĩ ona tutiendaga maundu maingi nyonia vision ira we nayo ona tigutine tutinagwo tukirwo atiri sometimes no na muthuri ukoimana kuu no ngo namenya ndurako kamera mucamoni ucio ndoka ndererwo milioni 100 cioka icio ngamba ngulengere ugeka atia nacio exactly kamona ya atiriri kurona ho ona ngo ndamenya gutiri undu to ucio yes mutumia agutarira ciakwa ngeko nona eni na nikio rona atiriri atumia ingiri riu moete ucukani ukona mutumia araruta wira wa muthuri agakorwo nginya ena masculine energy atumia riu ni matigire gutuika feminine magatuika riu masculine tono na atiri muthuri uyu ndatuheaga direction ni wega muthuri wothe amenye
gutiri kindu kihinya Ngai yamuhete ta miario yake kwaragia akauga this family ni nyonaga nitukaumirira wega na nindirona ciana ici nituguthomithia na ni urona biu ona gutiri undu areka ati wa guthomithia wera mutumia oguo ndiwe niki kiu kiumaga ihu akagia ukanjia riu kuona maundu macio magikika in the reality na kanjia gukuhe idea ni ndeciria atiriri itungianjia grocery nona mutumia riu no amwe tondu no amuhe vision mundu meno nginya aikare akiaragia uhoro wa gukiraga ugakirira mutumia ndaramenya ni atia athia gwetha nyamu athia gwetha nyoka magathi kwaria story akahingiswo agoka na iundu ciake so athuri kindu kia mbere one of the foundation ni kwenda mutumia na kwenda mutumia ni kumwariria tondu atumia ni mendete kwaririo the way to the heart of a woman is through her ear the way to the heart of a man is through his eyes muthuri enda kuona kindu nigetha socketikie ithui ni kuigua na nikio wonaga kaundu gothe ungirumwo ni muthuri kana akwire kaundu ka bata kana akwire kaundu karagutura gaturaga ngoro even for na nikio ona andu magitigana mena 60 years in marriage tondu he undu wanjirire na ninyona you are not remorseful na ngoro na mitugo yaku rira ya cio ugo igite thank you no undu na ndio wewe innocent muthuri wanyita number 2 kaundu kangi never compare your wife with anybody else. You must. A man must create an environment for the wife to feel important. Okay, you as we know we are important, but also create that importance. You know, just that. You get the point? Yeah, just that. Okay, wow. You mean this man niari na choice yandu angi agithuranie na niona nie ndi mundu mwega mutumia ungi mutua kindu kiega atwikaga kindu kiega mutumia ungi mutua kindu kiuru atwikaga andu oru na no ciugo no wandara tondu rimwe ni nduranyina blessing yakwa ngati Ngai wandutire ko nona ni tora munene akiraga kanjira atiri Ngai ni riu ko ni ndia hikiria riu igituraga kususani ngaigua wow this man is appreciating me riu nani nga make sure ni ndeka thina wakwa ndiugaga azaragia ni twauga atiri watu ka pact ndungihota gukorera wiki na kwirira mirigo ni no kwirira mirigo asa we tukare mirigo giciarithagia mutumia arafu kaundu kangi methi ngikoragwo thiini wa Gikuyu na muno gema community mesiragia atiriri ati ungigana mutumia waku ni agwitia utiri kindu taki ndiunuka rutani kaundu kau gutire ndiunurira wagatha mutumia waku ni atwikaga better do you know how much munene ajakite kuge do you know me I could not even pray ni ndi mutumia wa pastor ndingiahoire irio munene akenja kunjira hai na nigo wahoithia wega andauga Father in Jesus name bless this food amen akajia wahoithia wega atia ona na gutiri undu ndauga tatwana ura ciana ciakwa irahoya niguo ndahoya rucio gathi ugethaga thago kana ciugo nditu thank you ngathi ngetha tondu ni aranjikira ki na thu ni mumwagiro ni kumenya gutiri kindu kingi ithwe twendaga God has made nikyo Bible yugaga atiri he who gets a wife wage mutumia umenya ni wage indo ciothe tondu wina favor na Ngai mutumia no agutongie mutumia no agutware iguru mutumia no agutwe kindu kiria wendaga gutwika just give her space to be na ndukamuhingisa niwona ugatwika ta mentor you see tiga gutwika monitoring spirit utinda ati monitor pana become monitor and also be a mentor ukamwona na he kaundu my wife ingienda to correct ndukauga correct to ndikateithagia muno my wife he kaundu ingienda tucenjie no ni uramenya ni warenda gucenjia riu ukago kanja ni uru waku ni urimu muno kindu giothe wahe mutumia amba ukira kwa ndikiri mui ndukiandikikare no rimu so because wewe no authority iguru yake ugotie kindu kingi kimuhe akione wega appreciation ni kindu kia bata muno you appreciate your wife you give her affection you give her attention and you affirm her and you celebrate her success even the smallest and don't compare her with another woman keep telling her you are the best even when you know you are not the best onara murekana ira mutumia you are my size
Tia kumena iki Kenya mwiki gira yuka ta hena mundu ekuhitukite. Urora mundu atia. What are you saying? Kono komoni. Iwani wanjira ati ona ningukinya. No ona ogo niko jehi ha karima makena murio. Ndiraigua wega. Kanyihite thiku ici. Yani nginya manguguika. No tiokire nginya ndamenya ukirire ki nduraria ndiramenya kana ni ndiratureka nore kwagirire. Riu tukiranagira uguo. No isi aria aria na waria it's very funny ungianjia kuonia mutumia ni uraria riu ni wari kwaragiria muno mutumia nake ni kiria ni etagwa ni multiplier na incubator akurehagira ndeto ginya gakwira maundu tari waigua so communicate wakiro tugakira tondu ndwagituika pack na ithu tuge pack tondu tiramenya ura pack ni ki so muthuri ni arie number 2 ona mutumia waku ahititie tiga kumwita kindu ndukamwite maraya tiga kumwita kubafu tondu ungiona mutumia maraya na we maraya akoro mutumia waku ni kubafu na we kubafu is a reflection of your choices. Is a reflection of your choices. No wanyita maritwa mamwe ni tutige kurutu kwaragia natagati atiria tondu no arakara ono kirakaraga tiga gutihania mundu uri ungi no wona communication ni irehage mathina mothe wonaga me marriage ni to tutiarutirwo kwaria uria kwagirire riu ukoraga atiriri urababania mutumia na yundu also ni mukwenda mwaririo na atumia angi ni atiriri just because you got married na wendo gagikinye wiganagio uguo hau naho ni gangi ndwithambaga ndwigumbaga wikagirwo uguo ikara uria wakiri no ko ringi ona no wae ucenjia muno tondu muru ni agithira changes cia mwiri ni githiraga but be the best tia bd tondu menya na ithu no turakiona tunyamu na guku barabara tiga kununga mathugumo tiga kununga mathugumo ni wega kweraga ndu gwaku guti bedroom yaku inunga go tauru iranunga tauru kwanza tiga uguo ni spams cia mundu mume ni ikoragwo na smell no wona ukaigua kwina kuranunga kuguma asa ni wega kuiga haria murakoma wega nwanyita ndi kwa jaru metutikitie atiriri gutiri mutumia ona uriku mucongi agithamba no mata how ikorwa hana atia fatani athere ekumuthe nikyo muthuri akoma na muiritu wa wira of course fatani athere kwa jaru hetia mutumire tu ucio ethambage hindi muthuri nyumba umenye mundu mene onaga gukira kwiciria ni onire ni uthire bafu na wewe thabio no it's true athiete wira mbere akwaja aracoka riri to make mistake muthuri ahetuke uguo ona ethiru ari ya mwiritu hau kwanja gega theru arigo riu kahumbagira kinje one reke ngungorie ndikaharurukagia ni akere kuwa akaja ko imagine no gatheru ura gathiru ari kauge gatheru hau ni hatheru agikuru no gutikara broti andu ingi muno magirio maingi muno tondu muthuru wakwa kehetuka ringi nyumba-ini ya kona arahetuka nyina Georgina hau thuru ari theru hau agithie wira no ari mwetha na cia kutigire waigirira mitungi asa ana kira thina queen ona itie na thina ndaraciona ndacionete gekionire nikio kiu atana ndai no horo naki gekionire nikio arona na tumekithe mata wazi kiri arona ikihana gitaru kajira ana hama ya gitungano hama ya gitungano nyamageni mekira yanga union kiundu kiu that is happen oguo turiga understand who is a man when you understand who is a man you goikara understand who is mutumia na rikumenya uguo wow arumeni mombanaga nikindi mwira ndangimwira uguo arumeni mombanaga no mwe hari igana na tingugi na tini na ti munene asa ona ti wakwa wamenya uguo ngoro yaku ni gukorwo ina thayu mwingi muno no hote guikara maica maingi of course na wikara wiregereire ihinda o riothe undu no wiki na wamenya ni kuona mona na ora tukiga auga atiriri tia guthi kora thimu ciene tondu kiria uretha no gukora no gukora na reke ngwire ni kwiyethera njuragia kiuria kimwe aikondwonete mundu uyu agigutiriti uru uria mutwarana no muratwarana tia guthi kuhanga thina ndimira thayo uyu wiho
na mundu wothe ukurehagira mucene wa gukwira murume guo agakoragwo kuna ndiye gucia he mundu kwa wandikite wira riu ri ona urarehwo mucene ni gukorwo wi ya indo kana exactly no cio ukire gukuhenda to no cio murariria katongeria muthuru wakwa na mundu how wow ini no atumia ingire as we toiga atumia ingire matumite matunywa thuri tondu riri no they have fake lies ya tiriri you know muthuru wakwa nguthaga tutatugo ngirite ogwo pio akaheana horo ucio mutumia uri kutagera kugutatu akirite ego thiko mwaniriria ha niguo arume maremirwo niguo maremirwo ni wira ego na keni ego no na keni yes it is very true you don't advertise what you cannot sell exactly atie ku defend musio waku no protect na njira ciothe atie ku advertise yo nange ndio ndio atiri batate njuke ngwirage wakwa athia tuna angathia kam uranjira kwira wiki atia ona miaka eno nayo kweli no ahote tuna exaggeration ona juria kayatari road na maundu ndatangario ne no we andu mariani no reke njugi o ngugi ke njugi atiriri andu mariani ri muthuri no ahote maita matatu mana no timi yake no itu twina ya 55 ndungihota ona iyo muthuri ahote maita mana egugikuira hau agigwika mundu ucio katari undu ngiciragia mundu e munini no ahote no riu miaka eno ya 50 kwambata eno turi ona sexy ona wakiriganirwo investor yake korogwo wi hau ni agwike kamwe kega ukaririre riu wiki ngima no nyita yes ni tagakoruma medi ni undu niguo manyongire ni arumira maranyonga we ni undu wa kuwatch pornography kunyonga gwikamura ni wakora atiriri akwea watho moko no nyita ni maranyonga muno ni marawatch pornography muno na magacoka riu magakorwa atiriri kwina lot of sexual things ira marona thiini wa social media kogo magakorwo their mind is so sexualized so agioka handa angihota go perform tondu atinda agiokia so as we conclude you know also ni genagio ni because of the sincerity that tuko twinayo and above all mutumia ni ige moko-ini ma Ngai na muthuri tondu Ngai ogu ni Christ Destiny ugire atiriri ati mutumia ndangihota gutuika mutumia atatiririo ni Ngai wa mutuiri uguo so hinya wake no umire kuri Ngai nigetha ahote gwika maundu maria mangi mothe so chamo neke tuheane mbeca cia mwico tukirikiriria urabatara gwikorwo muthutu ni tukunengere mbeca urabatara kuhinya *420# *420# so kedure kuma box 1 nginya box 6 kuma box 1 nginya box 6 so ketume kumige ciringi 70 nginya ciringi 1000 so ketume wari kyo wikira okay *420# so kedure kuma box 1 nginya box 6 so ketume kuma ciringi 70 nigetha tuhote gukorwo tukirikiriria then gwenda riu turikiririe tuyurie tirikio nigetha tuke turikiririe ni atiriri then when ugitua kwa advice to kwa bini hara Grace to ke tuthiite uguo ugitua kwa advice mundu raingira kihiko-ini ri you know because of the green people mundu tari corrupted na maundu maya mangi mothe ngimutara atia wa mbere ngimwira kihiko ni Ngai wambiriirie atutingikiruma no tugire gutire Ngai eko ni Ngai wambiriirie kihiko no nginya tugitie number 2 no ndimwire atiriri everybody is worth gutire mundu tagirie gukorwo endetwo ni mundu kana kendana kurabatarania atiriri ajia na muthingi waku mwenyewe turaingira gwetha muthingi kihiko-ini ukaingira gwetha muthingi kihiko-ini getha muthingi kihiko-ini gutire naguo we ora expect njoke na muthingi nani nayo nani ka expect uke na muthingi gutire mundu ukuite muthingi ukana muthingi waku nani wakwa njoke na muthingi wakwa ndi mutumia nayo kana waku mundu rume we muri kuigana kwa igana tucamania andu eri ariku to complementane to gutire we don't complete each other we complement meaning ndi muriku nayo we muriku kwa ingiuga atiriri utanamba gutengera kihiko-ini aba wimenye we no weakness yaku ni iriku mohoti maku ni mariku tia kuharuka wena mathina maria ndi namo tutia ucamania andu ahutu ni undu umwe to tikurikania gutire mundu kuhotithia uria ungi ingiuga atiri tambe twimenye ndikagucagaria mundu ucio ungi ri kagucamania na mundu ucio ungi menyage atiri niki ndiretha niki ndi nakio twakinyania hau ndikaigua competition na ndigacindana nawe ningatia kiria uri nayo tie kiria ndi uguo no ingiuga na njuge mundu wothe mwithi wi haha amenye mohoti maria mwina mututiari namo you can make better marriages ni undu wa courage confidence na empowerment iria mwinayo just turn it around akwa wi mundu rume ikara giti giaku menya mundu rume ni muthamaki tia guthamakirwo ni mundu na wakiriria giti giaku mutumia ndewe ikarira yo ikara gi vacant ikarirwo ni shaitani to mutumia na giake uguo mundu ikarira giti giake akimenyaga wokiriria gutire mundu ungi guikarira we no yabati guikarira hau na we mutumia tia kuga ati ndungi submit there's a difference between submission and humiliation ni kuri kuhinyirio na kwinyihia cio ni ndigire tofauti ubati ukorwo wi mutumia uihoirwo ni uhoti wothe agatua matua ma kwinyihia muthamaki uyu ni arimenyaga
uhoti waku wothe wa munengera no ni waku no mutunye anytime koguo ni egutio undu ucio respect iteo guteana kumenyanirira ngoro niguo ndu wa bata muno kihiko-ini na no tuhote yes we can. Thank you. Ukiuga atia Queen Mary ukiongerera mawiga. Wow. Aiga hakuhi mothe no wega nyongerere na ngukorwo ngiariria arume na atumia. Things once said is from a man and things once done is from a woman. Koguo murume mwatugana na mutumia we ni kugweta eterera maundu meko. We niwe wina powers nene muno ya kugweta maundu weterere mekike. Koguo ni tutigae mucindano micini. We muthuri ruta wira waku kugweta unocoke weterere mutumia waku amultiply. Tondu mutumia ni kira wa muhe we muthuri. Mutumia ni kira wa muhe mbegu akarehe mwana maciaro mega. Wa muhe haro nyumba gwaku gwitindaga haro. Wa muhe thayu uguo noguo ritindaga thayu gwaku kurihuraga thayu. Koguo ni turorane. Well, play your role as a man, play your role as a woman. Then ni wega muno no githie kihiko-ini ukorwo uwi purpose yaku. Know your purpose. Tondu wamenya purpose wi muthuri gwaku no guikurika. Na reke ngwire muthuri ni mugambo. Na the moment warekeria mutumia waku tuke niwe mugambo kiu ti kihiko. Tondu gukorwo ari macindano. Nderagia oro wa 3 C's na nyamu ndiri hindi ngatiga. Oro wa competition, comparison icio irathukia micii. Don't compete with your man. Don't compete with your woman. So there is no way ngugi ungikorwo wi mutumia. Gutiri hindi mutumia agatuika muthuri na gutiri hindi muthuri agatuika mutumia. Be yourself. Gutiri hindi ungiturwo compare mundu waku. Ona nginya ucio urahiki wambie kumwiraga na nataka ukue kama Jenny. Sasa we ni Jenny ama ni Lucy? You are comparing. Na gutiri hindi ungitura na complain. Inegene. Na no ndakwirite last week. Ndakwirite ucenjie. Acenjio na ni wega njoke ndari undu ungi itanarikia ngugi. Ni wega gustudy mundu waku na gutiri mundu ukoragwo 100%. Every person akoragwo na ability na weakness. Na gutiri hindi ugakora ati mundu ihuririrwo ni ability u akoragwo na indo icio igiri. So menya mundu waku na weakness. Na by the way weakness yona nicio ikoragwo cikia out we ability. Koguo wamenya mathina nimo maigiri ndiru namo gwaku guikarike. Iko ciagire nie gikeno giakwa ngomaga ihiko ciagira na nguga nginya hindira ngoima thino ati marriage works. Thank you. Wow. I want to talk about 4 pillars. Ni undu woguo wauga ni 5 pillars. Number 1. Okay. Ngai. Number 1. The fear of the Lord is the beginning of all wisdom. Mutumia ni akorwo ena kaundu gake na Ngai. You know, the word of God. Have the word of God controlling you. Ui mutumia kana we muthuri kiugo kia Ngai ni very important. It has a place akorwo we mu Kristiano. Number 2, invest in knowledge. Mwaigua kwina seminar ciretwo thiei he kaundu Ngai ndangitikira uthi seminar handu iria ithondekagwo ni Grace Destiny mena Queen Mary wage kuigua kaundu ge guguteithia. Knowledge ni kindu kia bata muno. The difference between mutumia ungi na mutumia ungi ni knowledge. Tondu kiria Destiny nakio ndi nakio kiria wewe wi nakio munene nakio. The difference between the two of you ni knowledge iria mwinayo and the application of that knowledge. Invest in knowledge. Number 3 thing, invest in mentorship. Giana mundu ungihota wika atia gu correct mutumia waku na muthuri waku, mundu who is a role model kiria urenda gutuika, the marriage you wish to have. Mentorship is very important. Without mentorship you can't go far. Why are you doing what you are doing? Because you are mentored. Why are we doing what we are? Because we are mentored. You cannot even drive in this country if you have not done driving, because you are mentored by someone who was qualified driver. Maundu mothe ndungituika ndagitari akorwo ndwathire gwika atia guthomithio. Mentorship ni kindu kia bata muno. Ni tukitharauraga in marriage ukona atiri ndathi ruthie ni njikare njirwo ni Queen Mary mena Grace Destiny horo wa marriage na njiarite ciana inya ti horo wa guciara. You need to invest in knowledge nigetha umenye atiriri wiring ya mutumia ikoragwo ihana atia na wiring ya muthuri ikoragwo ihana atia na ni hamwagirwo ni kugia na ground ya committee. Number 4 thing very important, and I'll repeat it, every husband and wife no nginya wohere mutumia waku umuohere ringi umuohere you must create an environment ya kuohanira tondu marriage gutiri handu mugutura no nginya mukururane. So you must learn the art of forgiveness.
forgiveness ni kindu kia bata muno. Number 5 no nginya mwikane na korwo mwina thina wa mukio muke muone Susan nigetha ndimuthondeke tondu arume ni maranyonga muno na atumia na dildos we ni ura ndiraria atumia ni maragamba vurugu kwanza hena dildo erokire ina nyamu ithatu iraingira itina igacoka igatonya vagina ini igacoka ikanyita kiria runguthu reke ngwire ucio mutumia arafirirekio guo na riu ni muthuri uriku gutonya maita matatu gutire kindu ta kiu so ugakora atiriri masturbation ni maundu ma pornography na maundu ma internet ni matutonyete muno na nikiona family mezi bakora bategeraga ne bathire riu ndikurukwira riu ya Grace ukanyitite we na ifasha ndehigirite uferekete agwa kuganja nyamukira uguo njoke Yo kama kia Jodisi siko dere mentaita. Tini ke mesija bakora bategera bro ndi gwecegera Grace akanyitete. Ndeyiteire wathe asa kyo kia totare. Alira ngro ni ndo wa otukufu wako irehera. No akenyita andu ma satisfy each other sex na korwo kwina thina wa sex etha ikihonia na riu kwina kurita kugitiko guthondekwo ungikorwo wina thina wa mukio ukurigitwo angikorwo wina thina wa mukio wina thina wa anything in sexuality maundu macio mekuo so mapira cicio ithano ni cia bata muno ndagwo horo wa Ngai ndacoka ndagwo horo wa knowledge ndacoka ndagwo horo wa mentorship ndacoka ndagwo horo wa kohanira maita maingi biu 70 times 7 ndacoka ndagwo horo wa twa no nginya ndumekane I have one rule in my life na nicho chamu ni kwiharira hari nigetha tuyane mbeca mundu wothe oire thimu yake *420# acoka thura kuma box nginya box 6 nginya kuma na mbembe nginya number 6 ni ndi watho mwe I'm very allergic to toxic people and negative people you must I'm very ona igithikirie mundu njigwe ni mundu negative I switch off immediately I'm a product of positivity faith and hope at mundu mothe nima ona ndora manjinduragira I tell them that yes adu toxic na ndora hingo ciothe ati hingo ciothe mararia maundu maria matari mega kana kindi me I choose to enjoy Grace ugwa hana I choose to kurora mwena wake uria mwega su mwena wake uria mwega nake Queen Mary mwena wake mwega we are living in times ado na social availability ya social media we want to bring everyone down yani turathikire ado ra marari hikoti njega you know okure guothe ndaguthikiriria you are listening urathikiriria ado othe marari horo hikoti njega kiu ura consume message ni makuru one day you are going to believe it and you are going to become it so ni na jugia atiriri you know serana ado who believe that marriage marriage works wathikiriria oguo ri tomorrow wathikiriria ado oguo hiko itira wakire the other day ona wengia kwitika ningi another thing to say marriage is a scam is blasphemy against God not even guti mundu kiugo kiu gitikoragwo directed kwi Ngai and I'm telling you kiu auga ati marriage is a scam it will surely be a scam because a scam can only attract another scam so ni scam sigire maroka nikyo marauga marriage is a scam because you cannot attract somebody na we also need to kufatara riri madiko mega thini wa Proverbs 18:21 atiriri ati mundu maundu maria aragia ni mwaturagia the power of life and death ni mohoni yake na mundu macio no nginya amarire whatever you say maundu maria we confess ni mohoni yaku no nginya magagucoka we no first beneficiary wa maundu maria ugaga waiga giko gitiraruta gutiri gikaruta wira you are the first beneficiary we no first beneficiary na heading Psalms 90 tona nigetha ndikimoni na ndoje mande kuiga atiriri mundu ra wendete kuruma kirumi kia bako gwa nguini ciake gitanamba gukinyira he who have to curse ukiruma ari angi ati Psalms 90 ona gutumira vasi iyo ati we wendete kuruma ukiruma ari angi kirumi kia bako ikagwa hari we koguo no nginya ugie na maciaro mairumi cio rumaga ari angi ni tondu words never die powerful thank you very much asante sana thank you ni wega ngunengere mbeca nigetha tuko tukirikiriria mundu thinye *420# coke thire kuma box ona nginya box 6 na warikio gukorwo wi ho David Kirago we no mota dito wa muthia cha mwana njiraragirie gugwethera ndarakunyita but I believe wherever you are no akorokia mukira mbeca ciaku na tugacokia ngatho cia manyamo ne tondu wa wendo waku congratulations
I have really liked the conversation that we had tonight. Oh yes, it was Na powerful. magai na tete tuhonokie kiko kimwe kana kimwe kiothe. Ona ngia gutuma muoyo angia tugiko tutikite bo ni agatuhera ni tondu au tukwira umuthi na sacrifice ro toko tukimeki thiini wa gikaro giki. So ni jokagia ngatho cia mwanya. But once tu kwanirira andu othe munji nduraga ni ndira celebrate miaka 15 kumene ndambirie kumemerekia kuria Ihura Stadium. Wow. I have been waiting for this day for the last 15 years. Tondu ndo twarikanire na Ngai na ningenda mugoka kuona uria Ngai ekaga because we ni agakorwo ku. Amen. So it shall be well. We shall come. 30th November. 30th November. Wow. It will be on a Sunday afternoon. Na Ngai ni ageka maundu ma kugegania muno. Na maundu Wikare ugituririkanagia. Maundu ni maingi. Kuratinio keki. Ini. Ngofanga. Riu ri tuinuke tukonane kimwiri. Nima. Ni reke andu magatamurane. Ni tuthiire ndamu. Ciugo cia muthia tukirikiria. Nie mucererwo. Guthambia mai ma njagi. Ndu kwira riu ni gatiriri. By the way, by grace nautaga, you know, from Naivasa to gukinya guko. It's a sacrifice. Ni kwenda nyendete It's a sacrifice nene muno. Ni ukona Ngai kindu kiria itoika ni mugaturania tondu uyu utari guku wikaga ati ndangihota itai guku dige hau ni ni juni uka muno ndi kandi mugaturania tukonake Ndugakora wikabatite na kanyamu karagocoka kamarima matatu. Oh my goodness. Ibona niere njira Grace Destiny we mugeni muno tondu kuri mundu anyona ria mbere na tucemanagia nawe guku gwa kwibanga thini wa Kameme. Ungijenda muno no nyone YouTube Grace Destiny official, Facebook Grace Destiny, na namba ya thimu ni 0724537530 0724537530 gutie hundu tutangikinyana nawe kuri ukumbatara ni nguka kuo no gubanga na tugubanga wenda thimu-ini wenda tucemanie wenda Naivasha wenda Nairobi ni tugucemania 0724537530. Thank you. Thank you Queen Mary. Thank you. Andu othe marendana no nginya magatwarana date na no nginya maka fun together. Riu na ndi ciothe nditaga Queen Mary na ni uria nduraga thondekaga event cia dinner na ni nguthii na mbere na gucithondeka na ngacokia ngatho ni aria makoretwo magi support no ngienda kunyona ni njukaga guku Kameme na ni ndambia guka kwibanga uyu muthi niguo ndoka ria mbere kwibanga na ndakena muno muno ni show ino na ungienda kunyona ni ukunyona kura social media TikTok ndutaga Queen Mary, Facebook Queen Mary, YouTube Queen Mary official na ni ndutaga wira wa MC magogona-inĩ o mothe nĩ ndinithagia keki magogona-inĩ o mothe. Thank you so very much. Namba yaku tanagĩtũhe. Namba yakwa nĩ 0725873074 0725873074. Thank you very much Pastor Sue tũrĩkĩrĩrie. Wow, nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndathoma maũndũ maingĩ mũno mwathani amũrathime. Grace Destiny hamwe na Queen Mary na host witũ Karanja, thank you very much. Niĩ ngoragwo ndĩ ndagĩtarĩ wa gũthondekana harĩa Kasarani stage itagwo Seasons. The first right turn ũkuona thibitarĩ itagwo Clay City Medical Center itũrĩte hau for the last 25 years. Woka hau ũngĩkorwo wĩna thĩna wa kwaga ciana wĩ mũtumia kana ũkorwo wĩ mũthuri wĩna thĩna wa kugĩa na hinya wa mũndũ mũrũme kana ũkorwo nĩ wekĩte masturbation wĩ primary wĩ secondary mũtĩ waku nĩ wanyihire gwĩkundĩra ndũkorwo na hinya wa megutha gũita na ihenya kĩndũ gĩothe kĩra involve sexuality maũndũ macio nĩmo twĩkaga ũrĩa tũthondekanaga tũgagũthondeka na ũkahona. You only need patience and we walk the journey together na nĩ ngũthaitha andũ aitũ matige gũkorwo na kwaga patient ũraheo ndawa and after 2 weeks ũrenda gũkorwo honete ũmenye tũrandiru na chronic condition koguo nĩ ũrabatara kahinda kanene 3 months 4 months nigetha mwĩrĩ ũhote kwĩ reset rĩngĩ nigetha ũcoke factory setting na koguo nĩ ngwenda kwĩra mũndũ wothe wĩ hau wĩna thĩna wa mũkio nĩ wĩitaga na ihenya mũtĩ waku nĩ wanyihire ndũhotaga gũkinyithia mama nĩ karũng'o gakĩnyiha please maũndũ macio nĩ mongoragwo namo. Ũngĩkorwo wĩna cancer mũndũ wothe wĩna cancer na nĩ ũrathiĩ na mbere na chemotherapy na radiotherapy we come in and help you nigetha ũhote kũ recover na ihenya mũno na nĩ ũgũka hau na nĩ ũgũteithĩka. Mũndũ wothe wĩna cukari nĩ tũrivacaga, mũndũ wothe wĩna diabetes nĩ tũrivacaga, mũndũ wothe wĩna BP nĩ tũrivacaga, mĩrimũ yothe ya arthritis na tũrivacaga through diet tũgakũruta ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa irio kũringana na thakame yaku arabu after that kwĩna ndawa tũgũcoka tũkũhe no hone. Koguo namba yakwa nĩ 0712 265 746 0712
265 746 ungienda kunjita either conference ya ciana, conference ya couples meeting, anything, iyo niyo namba ya kunginyira. Na ungikorwo ngienda counseling ni wega ukahurira thimu. If I'm not available ningo gutuma kuri atumia aya my colleagues nigetha tugiteithanie maundu-ini mothe. Na koguo please mirimu muno ino chronic niyo muno tudiraga nayo. No ningi ungiukona wina gathina kangi ni uguthondekwo. Na nindauga nyamba yakwa ni 0712 265 746. Hau Kasarani the first right turn ukona Crescent Medical Center. Na tuni tuguteithania hurire namba iyo na nitukuona the way forward. Mwathani amurathime na mwike wega. Tugituhoere. Nitwagucokeria ngatho ithe bitu ni undu wa gutuhe tabarira njega. Thank you Ngai ni undu wa wakorwo na ithui for the last 2 hours. Nitwagucokeria ngatho. Thank you ni undu wa Ngugi. Thank you ni undu wa Chamo. Thank you Mwathani ni undu wa Destiny na hamwe na Queen Mary na family ciao Mwathani. Twenda gukuhoera kameme na nigetha kameme gature miaka mingi thiini wa ritwa ria Jesu. Nitwarie maundu maingi Mwathani. Twahoya Mwathani o mundu wothe watuthikiriria umateithie kuoya kiugo kimwe na nigetha mahote gugi put into practice na gicenje meciria mao na nigetha ihiko irugame na icie hande thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nitwaregana na uhoro wa kuragana gatagati ka athuri na atumia kuraga ciana ciao na maundu mothe marekika thiini wa bururi uyu. Nitwaregana na maroho mothe manko mama kunuha na kwananga family thiini wa ritwa ria Jesu. Na twauga Ngai otoria we wari na meciria mega ma kihiko Mwathani witu twakuhoya ati ihiko citu ni ikurugama gutiramakanya ni maundu mariku turahitukira. Twauga atiriri ati kihiko no kihotekeke tondu wi thiini wa kihiko giki. Mwathani twakurathima na twakwambararia. Ndahoera andu othe aria me biathara-ini, andu aria Mwathani mararuta wira, andu aria mandikitwo Jehova witu umonekanire tukirikia mwaka uyu 2025 mieri ino itigarite. Rathima andu aitu Mwathani mambararie no monekanire. Nitwaregana na accident ciothe iria ikoretwo thiini wa bururi uyu, andu gukua. Nitwaregana Mwathani na ikuo icio thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana citu tondu cie holiday Mwathani magitire kumana na maundu mothe mangi mathukia thiini wa ritwa ria Jesu. Dawa uhoro wa sex Mwathani mateithie na nigetha Ngai witu tutuike role model turia ciari gwi ciana citu. Nitwahoya Mwathani utuhe kirikiriro kiega kia mwaka uyu, mieri ino itigarite. Ngai utuhe gikeno giaku na kuiguithania muthuri na mutumia, mundu wothe matekuiguanaga na muthuri wake kana mutumia wake. Twamahoera thayo thiini wa family ciao Mwathani. Twahoya atiriri honia family citu, tuhonie kimbesa, tuhonie Mwathani meciria maitu, honia Mwathani ciana citu na nigetha Mwathani family citu igacire. Nitwakurathima na twauga wi Ngai na gutire Ngai ungi tawe. Tukianjia wiki no twanjia nawe Mwathani. Mundu wothe Mwathani wina stress ni undu wa mbia kana mundu urenda gutahwo Mwathani, kana mundu wothe wina gathina special na ndoi ni atia gwika Mwathani kinyaniria meririria ma meciria mao Ngai. Nitwakurathima na twauga wi Ngai na gutire Ngai ungi tawe na ni thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. So thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya muno gwenda kwä mwä kä å nä getha ngwĩrithĩrie ũtukũ mwega. Uyu nĩ ndathimi cia Mwathani na ũkorwo na wiki njega kũrĩa guothe ũgũthiĩ na kũrĩa guothe Mwathani egũteithania na wiki yaku maũndũ mothe makwagĩrĩre. Ngai angĩkenda na one kwagĩrĩra tũhe rũtha tũgatũngana o rĩngĩ oroha mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya kwĩbanga. Thank you. Ngena hwaĩ-inĩ mwega. Asante. Thank you. TV muthegi wa rũrĩrĩ. Wĩ mwega mwĩrori, ngucokeria ngatho mũno nĩ kũrũgama na Save Life na andũ arĩa tũkoretwo tũkĩrehe haha. Ngai akũrathime na kuongerera kĩngĩ na kĩngĩ. Cenjia maica Kenya ng'ima. Aika ndĩrarĩ na mũndũ wĩtagwo Charles kuma kũrĩa Rwakabete, mũthuri warĩ na tiuma na mũthuri ũcio nĩ mũkenu rĩu na akamũcokeria ngatho. Thikĩrĩria mũthuri ũyũ nĩ muona ũrĩa ahanaga before na ũrĩa ahana rĩu. Huge transformation. Omekinya rĩmwe nĩ ũrigagwo nĩ warĩ mwenya ũrĩkũ? Ai. Na nĩ mwaka ũrathirire? Last year. Mweri wa gatano. Imagine. Last year nĩguo twarĩ nake. Tũgĩthiĩ gĩko surgery Dr. Meshack Nguti.
na yo kumuona akihona ri ndikomumenyaga Ngai ni mwega one gwira turaruta we mukenu riu muno sana sana ona family ni ngenu othengi na tujuku andu ni akenu ucio ni Charles okulwa kabete twaina mwanake munini etwo Charles Gicuki onake na timu ya guoko akamucokeria ngatho muno ni korogama nake na Gicuki riu ni muhonu biu na Ngai kenjuge Ngai ni munene rwa turaruta hamwe ya kurathime na kuongere kigina kigi thikiria Gicuki mukenu muno nyonete kiama kinene kwa Ngai live amurora thimo na mwende kunyitirira Kenya haria mukuhota tondu Save Live ni iteithĩtie andũ aingĩ na nĩ cenjeirie andũ aingĩ maica na makahota kuona maica mao back makahota kwĩnyitĩrĩra thengio mũno ngamũthikania Wanjiru kuma Murang'a Kandara mũirĩtu we nake mĩaka 3 mũirĩtu nginya ndagĩtarĩ aire nda ciake kĩra kumwĩka surgery ũtukĩra Wanjiru don't give up tukorogama nawe na wĩkwo surgery thikirie Wanjiru na mũkenu after surgery Tawesta Wanjiru na ndimuhonoku ndigwete gũtiganĩria Ngai ndigwete gũcoka na thutha nĩ kuona maũndũ marĩa njĩkĩire maũndũ manene mũno maũndũ ma gĩkeno nĩ gũtũũrĩra tu kwĩ andũ maigana nĩndathirina angĩ makona ndahunjakanire no Ngai ndarĩ andiganĩria ũcio nĩ egũtũũrĩra ndũrĩ ingĩmwĩkĩra no kũmũtungata Ipatita kwa timu de Njoroge ndio niwete dukia umude gukite goko jumia kliniki